Itũ nĩ ihinda rĩa gwĩtia thayũ kanitha-inĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩtia thayũ kũrĩa tũrutaga wĩra, nĩ ihinda rĩa gwĩtia thayũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani, nĩ ũndũ wa ũnene waku, Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, Ngai. Twetia thayũ ũrĩa tũtangĩheo nĩ thĩ ĩno, Ngai. Twetia thayũ ũrĩa tũtangĩheo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, Mwathani. Twetia thayũ ũrĩa tũtangĩheo nĩ arĩa tũrutaga wĩra nao, Mwathani. Twetia thayũ ũrĩa tũtangĩheo nĩ our neighbors, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia, Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, Ngai. Haha hena thayũ waku, Ngai. Haha hena thayũ waku, Ngai. Haha hena ũtugi waku, Ngai. Haha hena ũnene waku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia thayũ meciria-inĩ maitũ, Ngai. Twetia thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna thayũ nĩ tũgũtungata, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngagũtĩa na ngakũnenehia, Mwathani, nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ũyũ. Mwathani, ngakũnenehia, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia thayũ nĩ ũndũ wa arĩa maratwĩrorera, Ngai. Twetia thayũ, Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, Ngai, Theophilus Church Njatha-inĩ. Mwathani, kũrĩa gũtarĩ na thayũ, twaria thayũ, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ ũyũ nĩguo watigĩire arutwo, Mwathani, thĩinĩ wa John 14 26 27. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũyũ nĩguo twetia kiumia gĩkĩ kĩa mũico kĩa Januari, Ngai, nĩguo gũtwarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrogocwo na ũrokumio, Mwathani, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ, Mwathani. Tuĩka wa gũtuonekanĩra, Mwathani. Tuĩka wa gũtũkinyĩria thayũ waku, Ngai, nĩ ũndũ wa hinya na ũtugi waku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke thayũ waku ũthamakĩre meciria maitũ, Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungata, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunasema ni asanti, Bwana. Tunakuabudu, Bwana, hata tunapoendelea na worship. My God, tunasema ni asanti, Bwana. Tunakuabudu, Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu. Bwana, tukiendelea na maombi, Bwana, tunaomba upelekane na sisi, Bwana. In the mighty name of Jesus we worship you, my Father. We glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kuokoa. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani yaweza kuokoa. Damu ya Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu. Bwana tawala ewe, Tawala, tunakuabudu Bwana. Tawala, Tawala, tawala maisha yetu. Bwana tawala ewe, tawala, tunakuita Yahweh. Tawala, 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 tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe, tawala, twakulilia Mfalme, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana tawala ewe, tawala, tunakuita Mfalme, Tawala, Yesu, tawala, Bwana, tawala maisha yetu. Bwana tawala ewe, Tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana. Tawala ewe, tawala. Tawala maisha yetu Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe, tawala Tawala na yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala wewe, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala wewe, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala wewe, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala wewe, ni wewe Bwana, ni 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 wewe mponyaji wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mkombozi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika. iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe. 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 Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. That is a prayer this morning, my Father. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakika hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Ni wewe umetuleta huu umbali Bwana. Hakika hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. What the enemy had planned, oh Lord, you have cancelled, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Umetupatia afya Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have protected us, my God. In the mighty name of Jesus. Receive all the glory, my Father. Receive all the glory, my Father. Receive all the honor, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have provided for us. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. Tunakuabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are standing at your gates, my Father. In the mighty name of Jesus. Tukisema ni asanti Bwana. Tukisema ni asanti Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Our hope is in you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Our trust is in you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We shall speak of your goodness. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let your kingdom come. Let your kingdom come. This morning and this hour. Let your kingdom come. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let your kingdom come. Let your kingdom come. In the mighty name of Jesus. Umetutenda mema Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you for the good health. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. Lord, we worship you. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Usitupite Bwana. Siku ya leo Bwana. Usitupite Bwana. Usinipite Bwana. Siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. That is my prayer, my God. In the mighty name of Jesus. Usipite kanisa lako Bwana. Theophilus Church Jathaini. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hilo ndio ombi letu Bwana. Usitupite asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunapoendelea na kukuomba Bwana, usitupite Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Usitupite Bwana siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Usitupite Bwana. Usitupite Bwana. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Lord, we exalt your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. Tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Usitupite siku ya leo Bwana. Usitupite siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Kumbuka watu wako Bwana. In the mighty name of Jesus. Those who are sick, my God, may you heal them, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuomba upelekane na sisi Bwana. Lord, we worship you. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. Ya machozi haya Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe Wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua. Ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe Wajua. Siri ya machozi haya Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua. Ya wokovu wetu ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Yesu, haleluya. Damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Niimbe damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Maroho ya shetani yameshindwa na Yesu, maroho ya shetani yameshindwa na Yesu, maroho ya shetani yameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Tuimbe Damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu, magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu, magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Tuimbe damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu yako Bwana inaweza mambo yote ya mfalme. Twasema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Twasema hakuna Mungu wa kufananishwa mfalme. Hakuna Mungu wa kufananishwa nawe mfalme wa falme. Hakuna Mungu aliye kama wewe mfalme wa falme. Wewe ndiyo Mungu wetu, wewe ndiyo mwokozi wa maisha yetu Bwana. Twalinua jina lako mfalme wa falme, tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna walio na uwezo ulio kama wako, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu mweza yote, saidia yote Bwana. Jina lako ni jina lenye nguvu na lenye uwezo. Wewe ndiye Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa amani. Wewe ndiye mwokozi wa maisha yetu Jehova. Jina lako liinuliwe, mfalme wa amani. Jina lako litukuzwe, Mungu wetu uliye hai. Wewe muumba wa mbingu na nchi, wewe mfalme wa falme, hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye mwokozi wa maisha yetu Jehova Jire. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako Mungu wetu, Baba yetu, tukisema hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa amani. Nguvu zote za ufalme wa giza zimeshindwa na kwa uwezo wako na kwa nguvu zako Bwana. Wewe ndiye Mungu mweza yote, mfalme. Wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Hakuna Mungu aliye kama wewe mfalme. Hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako mfalme. Jina lako ni jina lenye nguvu. Jina lako ni jina lenye uwezo. Jina lako ni jina kuu. Jina lako ni jina takatifu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa mabwana. Sifa na utukufu ni zako mfalme wa falme. Pokea sifa, pokea utukufu, zote ni zako Jehova. Ni asante kwa siku ya leo ambao umetupa. Ni asante Bwana wa mabwana. Ni asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi mfalme wa falme. Tunasema ni asante kwa wema wako Bwana. Tunasema ni asante kwa uwezo wako mfalme. Tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako Jehova. Tunasema ni asante kwa ajili ya matendo yako uliyotutendea mfalme. Siku ya leo iko mikononi mwako Jehova. Ibada ya siku ya leo iko mikononi mwako mfalme. Toba Bwana ukae pamoja nasi. Toba Bwana ukatembee pamoja nasi. Toba Bwana wema wako. Toba Bwana nguvu zako. Toba Bwana msaada utokanao na kwako Bwana. Toba Bwana kusaidiwa nawe mfalme. Toba Bwana kupiganiwa nawe mfalme. Toba Bwana kuridwa nawe mfalme wa falme. Toba Bwana kuongozwa nawe Jehova Jire. Unastahili mfalme wa amani. Unastahili Mungu wa miungu. Unaweza yote kwa ajili ya uwezo wako na kwa ajili ya nguvu zako mfalme. Hakuna aliye na uwezo ulio kama wako mfalme. Hakuna aliye na nguvu zilizo kama zako mfalme. Jina lako ni jina lenye uwezo. Jina lako ni jina lenye nguvu zote. Wewe ndiyo mwokozi wa maisha yetu. Wewe ndiyo baba yetu. Wewe ndiyo Mungu wetu. Wewe ndiyo kimbilio letu. Wewe ndiyo tegemeo letu. Wewe ndiyo mwokozi wa maisha yetu. Jina lako liabudiwe Jehova. Pokea sifa zote na utukufu, Mungu wetu uliye hai. Pokea sifa na utukufu Baba. Baba yetu uliye juu mbinguni, wewe Mungu mweza yote, zaidi ya yote ni wewe tu Bwana. Tunasema ni asante kwa matendo yako, tunasema ni asante kwa wema wako, tunasema ni asante kwa upendo wako uliotupenda nao Mfalme. Tunasema ni asante Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tumaini letu, wewe ndio mwokozi wa maisha yetu. Hakuna mwingine ila tu wewe Bwana Mungu wetu uliye hai, wewe uliye juu mbinguni, wewe uketie katika kiti chako cha enzi, wewe mfalme wa falme, wewe Mungu wetu, Baba yetu, tunakuinua mfalme wa amani, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako mfalme. Sifa zote na utukufu ni kwako Bwana. Unaweza yote mfalme wa amani, unaweza yote Mungu wetu, Baba yetu uliye hai. Tuomba Bwana uwe pamoja nasi, wema wako uwe pamoja nasi. Tuomba Bwana kutiwa nguvu nawe, tuomba Bwana kuwezeshwa nawe, tuomba Bwana kushindaniwa nawe, tuomba Bwana kubarikiwa nawe. Enda pamoja nasi, hatuwezi bila wewe mfalme, hatuwezi bila wewe mfalme wa falme, wewe Mungu wa miungu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa mabwana, mweza yote, saidia yote ni wewe tu Jehova. Wewe ndiye Mungu na utabaki kuwa Mungu. Hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako, hakuna mwingine aliye na nguvu zilizo kama zako. Wa kuabudiwa ni wewe tu, mfalme wa amani. Wa kuabudiwa ni wewe tu, mfalme wa falme. Wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu Jehova. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu, zote ni zako Bwana. Yote yawezekana kwa uwezo wako, yote yawezekana kwa ajili ya wema wako, yote yawezekana kwa ajili ya uwezo wako. Toba Bwana, ukawezeshe watu wako mfalme, ukasaidia watu wako kukutumikia jinsi upendavyo na vile utakavyo. Upe watu wako nguvu, tia watu wako nguvu Bwana. rikanderebo orimasikiribi Ngai we Ngai maũndũ-inĩ mothe hinya waku nĩguo twetia kĩgongona-inĩ gĩaku ũhotani umanaga na kũrĩ we we wamũraga kĩrĩndĩ gĩaku na ũgathura ndungata ciaku na ngomba cia wĩra waku nĩwe twakwĩhoka mwathani nĩwe twakwĩrĩgĩrĩra baba wĩke ũndũ mwerũ itũũra-inĩ rĩrĩ na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai itũũra rĩrĩ rĩ guoko-inĩ gwaku kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩ guoko-inĩ gwaku. Let your will be done here on earth as it in heaven, oh my Father. Let your will be done here on earth as it in heaven, oh my Father. Let your will be done here on earth as it in heaven, oh my Father. Ribakaya ribakande, oh ribai. Jehovah, have your way, my Father. Have your way, my Redeemer. We ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. We wonagĩrĩria andũ aku kũrĩa mekũgerera. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mwathani. Ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku na nĩ wa wĩra waku na nĩ ũtungata waku mwathani. Ũrothondekera kĩgongona gĩkĩ gĩaku njĩra kũrĩa gĩkumĩrĩra baba. Arĩa marĩ ũru na wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mwathani. Jehova ũromakania nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa kũgocithia na wa gũteithia rĩtwa rĩaku. Wĩrũĩrĩra baba, rũĩrĩra wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mwathani. Ũtigithũkanie kĩgongona gĩkĩ na andũ arĩa matagĩrĩire mwathani. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we nĩwe ũrũaga na arĩa marũaga na wĩra waku na ũtungata waku baba. Nĩwe ũnyitĩte kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona gĩkĩ baba, nĩ tondũ wa wĩra waku na nĩ tondũ wa ũtungata waku mwathani. Ũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ririkana ndungata yaku Pastor Lucy Njoki, mwathani mũrathime na irathimo ciaku Jehova. Ngai mũtigithũkanie na andũ arĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake baba. Mũrũĩrĩre hamwe na nyũmba yake na mũciĩ wake mwathani. Ngai mũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe ũĩ marĩa aragerera thĩinĩ wamo baba. Ũtungata ũyũ mwathani ũikĩrĩte thĩinĩ wake baba. Ngai wakwa ndũkareke wagithio kĩene nĩ arĩa marĩ ũru na wĩra waku na ũtungata waku baba. Ũyũ nĩ egũgũtungatĩra mwathani. Ũyũ nĩ egũtũma rĩtwa rĩaku rĩambarario baba. Ũyũ nĩ egũtũma rĩtwa rĩaku rĩtĩithio mwathani. Mũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai, mũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mbara ciake ciothe Mwathani mũrũĩrĩre Baba. We nĩwe ũrũagĩrĩra ndungata ciaku Mwathani, we nĩwe waragĩrĩria ndungata ciaku Baba. Ndũkareke andũ aku mahatĩrĩrio nĩ Akalidei, ndũkareke andũ aku mahatĩrĩrio nĩ Afilisti Mwathani. Rimakanderebo rimasikiribira makaya. Ngai, ĩtĩkĩra kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha, ĩtĩkĩra kũhotanĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra arĩa marĩ aku na arĩa marĩ a mwena waku Baba. Wĩra ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa gũteithia na wa kwambararithia na wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Arĩa marĩ ũru naguo Baba nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, matingĩũhĩga gũgũkĩra nĩ tondũ nĩwe wamombire na nĩ tondũ nĩwe mwene meciria ona ngoro ona mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩwe wamakũmbanirie Baba, nĩwe moĩ na nĩwe ũĩ ngoro ciao kĩrĩa ithugundaga, nĩwe ũĩ meciria mao ũrĩa meciragia. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, hotanĩra ndungata ici ciaku, rũĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Baba. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie kũhetũkĩra wĩra ũyũ waku Mwathani, wĩgocithie kũhetũkĩra ũtungata ũyũ waku Baba. Ũyũ ndũkũrũo naguo nĩ Akalidei, ũyũ ndũkũrũo nao nĩ Afilisti. Ũyũ nĩ wa gũtĩithia Jesu, ũyũ nĩ wa kũgocithia Jesu, ũyũ nĩ wa kwambararithia rĩtwa rĩaku Baba. Ũyũ nĩ ũtungata waku, ũyũ nĩ wĩra waku, ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani. Nĩwe ũthurĩte na ũkawamũra Mwathani. Andũ aku rĩrĩa moka Mwathani morĩtwo nĩ hinya, matonya nyũmba-inĩ yaku nĩ magĩaga na hinya mwerũ umanĩte na kũrĩ we. Andũ aku rĩrĩa moka matonya nyũmba-inĩ yaku amarĩ na mĩrimũ nĩ mamũkagĩra kũhona kumana na kũrĩ we Baba. Wĩra ũyũ ndũkũrũo naguo, twaitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, twaitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, twagithia kĩene mahinya na maroho na mothamaki ma nduma, twaiga matirĩ na hinya igũrũ rĩa wĩra ũyũ na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragariũrana na wĩra ũyũ Mwathani, ũrogariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mararũa na wĩra ũyũ Mwathani, ũrorũa nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Mararũa na wĩra waku, mararũa na ũtungata waku, mararũa na kĩgongona gĩaku Baba. Nĩ ndakũhoya ndĩnyihĩtie ndĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe na mbere-inĩ yaku Baba, ngĩhoya kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani, ngĩhoya kũhotanĩrwo nĩwe Jehova. Ĩtĩkĩra gũtoranĩria kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha Baba, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra arĩa marĩ aku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũranĩria arĩa marĩ a mwena waku Baba. We nĩwe ũĩ ngoro cia andũ aku, we nĩwe ũĩ andũ aku kĩrĩa mabatarĩtio nĩkĩo Mwathani. Ũromahingĩria mũndũ kĩrĩa erirĩirie Mwathani kwamũkĩra kuma nyũmba-inĩ yaku Baba. Ũrohingĩria andũ aku merirĩria ma ngoro ciao, ũroririkana kĩrĩndĩ gĩaku Baba, ũroririkana arĩa marĩ a mwena waku Mwathani, ũrotũranĩria arĩa ũthurĩte na ũkamũra Baba. Matikũhotwo nĩ thũ, matigũthinĩkanio nĩ thũ. Aya nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, aya nĩ mekũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku na ũtungata-inĩ waku nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩwe mathurĩte na ũkamamũra Baba, nĩwe maitĩrĩirie maguta Mwathani, nĩwe wamũraga andũ aku Baba, arĩa megũgũtungatĩra Baba o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Mwathani. Ũrogocithia na kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũrorũĩrĩra ũtungata ũyũ Mwathani, ũrohotanĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ikũrũkia hinya mwerũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai, ikũrũkia hinya mwerũ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩaku Baba. Ĩka ũndũ mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Riri waku ũrohumbĩra kĩgongona gĩaku, riri waku ũrogĩa igũrũ rĩa andũ aku Baba, ũhotani waku ũrogĩa igũrũ rĩa andũ aku Mwathani. Reke hinya waku wonekane Baba, ithuĩ twagwohoya wonekane Mwathani. Rĩtwa rĩaku itheru rĩambarario na rĩnenehio na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. We ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Baba, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova El Shaddai, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩa mega nĩ maku. Wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhonokio witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Nĩwe wambararĩtio mũno kũu igũrũ na gũkũ thĩ ĩno yaku Ngai. Nĩwe tũratũgĩria rĩtwa rĩaku, nĩwe tũrambararia rĩtwa rĩaku, nĩwe tũranenehia rĩtwa rĩaku, tũkiuga wĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Wega waku reke ũtũigane Baba mahinda-inĩ marĩ mothe. We wĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgacenjia kana ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mungu kama wewe, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Oh, Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unatupenda, unatupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unatupenda, unatupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unatupenda, unatupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unatupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Thank you for your love, dear Lord. You have loved us, my God. It is your love that has brought us this far, and we are thankful from our hearts, my God. Even as we continue to worship you, my Father, as we continue to listen to your word, may you walk with us, my Father. Tunaomba uwepo wako uende nasi, Bwana. Tunasema ni asanti, Bwana, for the Sundays that we have gathered here. We have gathered here, my God, for January, my God. This is our last Sunday of January, my God. We enter your gates with thanksgiving, my Father. We say thank you, my God. Kila mtu asanti. Kila Mungu akiambia Mungu ni asanti for the Sundays that has passed. Just make a prayer before the Lord. Ukiambia Mungu ni asanti. He has been with you. He has been In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fungua mdomo wako ukiambia Mungu ni asanti for the Sundays that have passed, for January. He has protected you. He has provided for you. He has given you fear. He has given you life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we thank you. We thank you from our hearts, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We thank you for January, my God. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tukikuinua Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Lord, we worship you. We glorify your name in the mighty name of Jesus. Even February, my God, it is in your hands, my God. The monthly prayers, my God. May you open our spiritual ears. May you open our spiritual eyes, my God. In the mighty name of Jesus, we are asking for discernment spirit, my God. Discerning spirit, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na utukufu wote Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. We worship you, my God. We glorify your name. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. So just welcome somebody, usalimie mtu ukisema haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord even as he sits down. Wow. Wow. So it's another day. We are gathered here in the presence of the Lord. Na tunasema ni asante. For sure he has been with us that month of January, the Sundays that have passed there, and even as we prepare for the next month, we are just asking the Lord to walk with us. Bwana asifiwe sana. So I want to take some minutes to share the word of God. And the month of January is about laying a foundation. Bwana asifiwe. And I was thinking about how we use our tongue to build our life. How we use our tongue to build our life. Bwana asifiwe sana. The tongue is one of the organs that God has spoken about in so many verses, but I'll just read some of them. The rest you will go and read during your free time. Bwana asifiwe. So to our viewers, wherever you are, feel blessed, feel encouraged, don't give up, don't lose hope. Hallelujah. Amen. So James, I'm in the book of James. James. We shall also read Ephesians later, and also Psalms. The book of James. So James, I'm reading verse 3. Chapter 3, sorry. James chapter 3. James chapter 3. So, James chapter 3, I will start with verse from verse 5. James chapter 3 from verse 5 says, Even so, the tongue is a little member and boasts great things. See how great a forest a little fire kindles. Verse 6 says, And the tongue is a fire, a world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature, and it is set on fire by hell. So, the Bible is reminding us about the tongue. Bwana asifiwe sana. And this, our tongue, we can use our tongue to build our life. Bwana asifiwe sana. If at all we want to celebrate by the end of the year, we are supposed to speak life where there is no life. Bwana asifiwe sana. And as we have been told here in verse 5, even so, the tongue is a little member and boasts great things. See how great a forest a little fire kindles. And the tongue is a fire, a world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature, and it is set on fire by hell. So the words that we are going to use, they may bring life or death in our lives. Bwana asifiwe sana. I don't know what you have spoken about 2026 so far. I don't know how you have spoken about 2026 so far. But we are reminded on how to use our tongue. Verse 8 says, but, verse 7, for every kind of beast and bird, of reptile and creature of the sea is tamed, and has been tamed by mankind. But no man can tame the tongue. It is an unruly evil, full of deadly poison. So, taming our tongue in our workplaces, in our families, here in church, when we are interacting with people, Bwana asifiwe, it's very important, you know, to think about the words that you are using there. Bwana asifiwe. And since I know I have parents here, I don't know the words you use when you are speaking to your son, to your daughter. Bwana asifiwe. Do you use words that will bring life to him or her? Do you use words that will, you know, help him to become what God has desired him to do? Because from our words, we can bring life to our sons and daughters, or we can destroy. Bwana asifiwe. So it's up to me, it's up to you to think about the words that you have been using. Bwana asifiwe sana. Verse 9, with it we bless our God and Father, and with it we curse men who have been made in the similitude of God. Out of the same mouth proceed blessing and cursing. My brethren, these things ought not to be so. So, verse 10, I want to emphasize on this part. Out of the same mouth proceed blessing and cursing. My brethren, these things ought not to be so. Verse 11, does a spring send forth fresh water and bitter from the same opening? Can a fig tree, my brethren, bear olives, or a grape, a grape pine, or a grape pine vine bear figs? Thus no spring yields both salt water and fresh. Bwana asifiwe sana. So out of the mouth proceed blessing and cursing. But we are supposed to use our tongue to bless. Bwana asifiwe. Using words of encouragement. Bwana asifiwe sana. And I want to read Ephesians 4. Ephesians 4. Verse 29. Ephesians 4, verse 29. The Bible says in Ephesians 4:29 that let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. I repeat again, Ephesians 4:29. Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. So the words that we speak when we are interacting with the people, do they impart grace? Do they bring hope? Or maybe somebody is not okay, maybe emotionally, spiritually. Instead of encouraging that person, you are just using words that are not necessary. Bwana asifiwe sana. So it's up to me, it's up to you. You think about the words that you are using. And we have been told the words we use, they should impart grace to the hearers. Bwana asifiwe sana. Words of hope, words of encouragement. Bwana asifiwe sana. In the book of Psalms, I want to end with Psalms 45. Psalms 45. We are still looking at the tongue. There are so many verses that talks about the tongue. Psalms 45. I will read one verse, only verse 1. Psalms 45, verse 1 says, My heart, Psalms 45 verse 1 says, My heart is overflowing with a good theme. I recite my composition concerning the king. The last part is very important. My tongue is the pen of a ready writer. Bwana asifiwe sana. I repeat that part, the last part. My tongue is the pen of a ready writer. Bwana asifiwe sana. So we can use our tongue to write about the things, to speak about the things that we want God to do for us in 2026. Bwana asifiwe sana. And as we have been reminded, this tongue, from this tongue, there are words of blessing, there are words of curses there. So it's up to each and every one of us to use your tongue as a pen of a ready writer. It doesn't matter the situation maybe you could be going through. It doesn't matter the environment, the surroundings, and all that. It's my duty, it's my responsibility, it is your duty to make use of your tongue to speak about the good things. Bwana asifiwe. To speak about life where there is no life. And during your free time, you will read Proverbs 18. You can write that one down. Proverbs 18:21. It talks about the tongue has the power of life and death. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So as we continue forward, as we continue, it's good we put that one in mind that our tongue, it can bring life, it can bring death, it can build, it can destroy. Bwana asifiwe sana. So that is what I had. There are so many verses about the tongue. I think even Job 33 verse 4. Job 30, let me get it. Is Job, the book of Job. Maybe I can add with that. Job 33. Yes, Job 33, Job 33 verse 2 and 3. Job 33 verse 2 and 3. So now I open my mouth, my tongue speaks in my mouth. My words come from my upright heart. My lips utter pure knowledge. Bwana asifiwe sana. I repeat again verse 2 and 3. Now I open my mouth. My tongue speaks in my mouth. My words come from my upright heart. My lips utter pure knowledge. Bwana asifiwe sana. So our lips, they should utter pure knowledge. Bwana asifiwe sana. Not words of discouragement. Bwana asifiwe sana. So let's pray for the word, even as we stand up. Dear Lord, we thank you for your word. You have reminded us on how to use our tongue, my God. At times, dear Lord, we use words that don't encourage people, my God. We use words that destroy, my God. In areas where we have used the tongue in the wrong way, my Father, we are asking that you forgive us, my God. In areas where we have discouraged people here in church, my God, we ask, dear Lord, that you forgive us, my Father. In areas where we have used words that don't encourage our young ones, dear Lord, we ask that, dear Lord, you forgive us, my Father. And going forward, my God, we pray that you walk with us, my Father. Help us, dear Lord, to use our tongue in the right way, my Father. In the mighty name of Jesus. You have told us, my God, that the tongue, my God, is the pen of a ready writer, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunaomba utusaidie Bwana. Help us to use our tongue, my God, in the right way, my Father. The remaining part of the year, my God. Tunaomba Bwana utusaidie Bwana. We use our tongue to create, my God. There is creative power in the tongue, my God. In the mighty name of Jesus. In case we have not used pleasing words, my God, for January, my Father, we are asking for forgiveness, my Father. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. Even as we continue in this service, my God, tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. Tunasema ni asanti Bwana. Thank you, my God, for all those who will stand here, my God. May they utter words of knowledge. May they utter words of hope. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May they speak only what is necessary, my God. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. Tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Thank you for the pastors you have given us, O Lord. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Lord, we worship you. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. Even as we prepare to go on, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Nasema ni asanti Bwana. Nasema ni asanti Bwana. Nasema ni asanti Bwana. Nasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 You have spoken, O Lord, about the tongue, my God, even in the book of Malachi, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Whoever that will use this microphone today, may you help him or her, my God, to speak words of encouragement, to speak words of knowledge, to speak words of hope, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I pray for Pastor George, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Even as he prepares, my God, to come and take us through, my God. In the mighty name of Jesus. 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 I speak your knowledge, my God. I speak your wisdom. In the mighty name of Jesus. May he speak only what is necessary, my God, according to your will, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. We worship you, we glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Rekei tuikare thĩ. Rũcinĩ nĩ honokete, nĩ ndĩrambararia Ngai na kũmũcokeria ngatho kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa mawĩko make marĩa ahotanire. Nĩkĩo ngĩaga na hinya o mũthenya wa kũmwambararia na gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Ndĩracokia ngatho nĩ ũrĩa tũkinyũkithĩtio na kiugo kĩa Ngai, onake Ngai atuĩke wa kũmarathima. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre acio matũtongorie na kiugo kĩa Ngai rũhĩ. Ngai amarathime na Ngai amahingĩrie Wendi wa ngoro ciao. Ndacokia ngatho maithe ma rũcinĩ na kwĩra na gũcokia ngatho tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mwerũ tũrĩ twarĩkia January na ndiũĩ kana nĩ mũgĩte kĩrĩko na Ngai waku. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa nĩ mwega, akũhe kĩndũ gĩtũmaga Ngai akahiũka na ihenya gũka gũkũhingĩria na mwĩhĩtwa. No naguo maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, ndũkarĩe mwĩhĩtwa ũtangĩhota kũhingia. Koguo ono nĩ ahiũkaga na ihenya gũka gũkũhingĩria, no naguo nĩ ũrĩ ũngĩaga kũhingia he maũndũ ũngĩgerera. Mwathani agocwo. Gwĩ kahinda kangĩ twarĩtie na mũirĩtu ũngĩ kũrĩa ndatungataga. Mwathani agocwo. Arĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa agereire. Nĩ harĩa mũndũ agakorwo arĩ wĩra, ũgacoka agoka agabutwo wĩra, maũndũ make makaharagana biũ, nginya kũndũ arĩ na ũtungata agaikio nginya waganu-inĩ. Rĩu twaririe nake akĩnjĩra ũrĩa ahoirwo, ngĩcũthĩrĩria ngĩona ai anga mahoya ahoirwo mothe, ona ngĩrigwo ona nĩ ngũkĩmũhoya marĩkũ. No tũkĩaria nake nĩyo ndamũririe atĩ nĩ ũrĩ warĩa mwĩhĩtwa, akĩnjĩra ĩĩ. Nĩ ũtũragia? Aca. Na ngĩmũria ũkĩũria rĩ, ũrĩa wendaga Ngai eke nĩ ahingirie? Akĩnjĩra ahingirie na agĩkĩria. Ĩ mwena waku? Ĩ nĩ ndagarũrũkire. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ona ti gũtirĩ ũgĩkinyĩra mahoya, o harĩa warĩire mwĩhĩtwa ũcokie oroho, mũthi mũrĩkanĩre na mũthi mũrĩkanĩre nake. Ngĩmũria maũndũ marĩa warũgamĩte, maũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere na kũhingia, akĩnjĩra ĩ ndingĩremwo. Coka oha, coka oro hau warĩire mwĩhĩtwa, ũcoke ũmwĩre akũrekere, no mwe nĩ ũkũrũmia marĩa warĩte, nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũhingia. Mwathani agocwo. No naguo mwĩtwe nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno, tondũ he maũndũ ũtangĩamũkĩra kana makorwo manyitĩtwo nĩ mwĩhĩtwa, nĩguo ũkorwo ũnyitĩte maũndũ macio. Na mwĩhĩtwa ũngĩũcũthĩrĩria rĩmwe rĩ, ta rĩu rĩrĩa mwanake na mũirĩtu maranyitithanio, harĩa makinya ha kũrĩa mwĩhĩtwa rĩ, mwanake ehĩte, mũirĩtu uge atĩrĩrĩ, ĩhĩ ndikwĩhĩta, no nĩ tũgũikarania, na etĩkĩre maikaranie, maikaikare maikare, mũirĩtu ningĩ ere mwanake atĩrĩrĩ, mũgũnda ũrĩa wĩrĩa kũgũra ndũkĩnyandĩkithie. Mwathani agocwo. Mwanake arĩ ona kĩ mũndũ wenda gũthiĩ na mũgũ mũndũ wenda gũthiĩ na mũgũnda, tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, waregire kwĩhĩta nĩkĩ? Nawe angĩkorwo nĩ wendete Ngai na nĩ wendete Jesu rĩ, kĩrĩa kĩrakũhingĩrĩria nĩ kĩ? Koguo he kĩndũ wĩtagia, no nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrũgamie mwĩhĩtwa mbere ya Ngai nĩgetha atuĩke wa gũkũhingĩria. Na nĩkĩo wonaga ona gũkũ rĩrĩa ona ũngĩthiĩ ta kũgũta bengi ũrenda mangĩrora maũndũ maku mothe, makwĩre rĩu nĩ ma nĩ mona nĩ ũbatiĩ kũneo loan, makũneaga fomu, na ũngĩmĩrora hau igũrũ na yandĩkĩtwo agreement, ũkerwo warĩkia gũthoma ũcaine haha ũtũnenge. Koguo ĩyo nĩyo ĩkũhĩtũkia kũnengere kĩ mbeca icio ũrenda. Koguo nakuo kwa Ngai mwĩhĩtwo nĩ taguo ũcainaga, nĩ taguo ũcainaga kĩrĩa ũretia, nĩguo ũhũraga mũhũri ya kĩrĩa ũretia. Na nĩkĩo iguaga ona rĩrĩa tũrerwo mũndũ akĩra ndũkanarĩe mwĩhĩtwa wĩ mũrakaru, tondũ wanona ũkona rĩngĩ mwanake kana mũirĩtu ararĩ maũndũ-inĩ ma relationship, no kĩũndũ kĩrĩa aratũngirio akehĩta akauga ndikahikania kana ndikahika. Mwathani agocwo. Ngoro ĩngĩ ĩgacoka marakara makagũa, akaigua rĩu ningĩ anga nĩ ngũhika, rĩu ningĩ nĩ ngũhikania, maũndũ macio makamũrehera thĩna mũingĩ mũno. Koguo no nginya ũgakorwo ũhorerete, meciria maku mahorerete, na ũkamenya ũndũ ũrĩa ndarũgamia mbere ya Ngai, ũndũ ũcio nĩ ngũhota kũũhingia, nĩgetha nake Ngai akwamũkĩrithie kĩrĩa ũrenda kwamũkĩra. Tũcokerie Ngai ngatho. Ndacoka ngatho, ndatia rĩtwa rĩaku nenehia gũkwambararia Mwathani, kuga nĩ wagĩrĩire. Jesu wĩtagwo Ngai tondũ wĩ Ngai kĩhoti, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũtarĩ kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ ũngĩ wa kũgocwo kana kwĩnyihĩrio, ona gũtirĩ ũngĩ wa gũtĩo kana gũtũire tiga we nĩwe wiki. Mwathani Nĩ tũracokia ngatho nĩ kũgũmana nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, kũrĩa tũkĩte kũigua kiugo gĩaku ona kũgĩa na ũrutani ũrĩa umanĩte kũrĩ nĩgetha tũmenye njĩra ciaku, tũgatuĩka a gũkinyĩra, tũgatuĩka a gũtonya ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ Mwathani. Nĩkĩo tũragũthaitha, tũrakaribisha roho waku mũtheru ona roho wa ũgĩ angĩharũka akorwo e hamwe na ithuĩ. Ũrauga maandĩko-inĩ maku nĩwe wĩkĩraga ciugo cia ndungata yaku hinya, ũrotuĩkĩra wekĩra ciugo ciakwa hinya Ngai wa Isiraeli. Reke ndige atongorie na maũndũ makwa Mwathani, no ingĩtuĩka wa kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru, na ũngĩthamaka wĩke maũndũ ma ũthingu Baba, nĩngũcokia ngatho na nduĩke wa gũgũtĩa na gũkũnenehia thĩinĩ wa thakame ya Jesu, ngahoya na ngetĩkia na tũgacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ tũkũrora maandĩko ma ibuku rĩa Samueli Samueli wa mbere ibuku Samueli wa mbere chapter 1 Samueli wa mbere chapter 1 tũgũthoma hau kwanzia verse 6. Verse 6 ĩkauga, na rĩrĩ mũiruwe akamũthirĩkia akamũiguithia ruo ngoro, nĩ ũkorwo Jehova nĩamũhingĩte nda. Mwathani agocwo. Hana, ũhoro wa Hana twana ũthoma, nĩahikĩtio nĩ ndungata ĩno ya Ngai, na ndungata ĩno nĩendete mũtumia wake, nĩendete Hana. No na amwendete, wendo wa Hana ndwakinyanagĩra, tondũ maandĩko marauga Ngai nĩamũhingĩte nda. Koguo gĩkeno kĩa Hana e kĩhiko-inĩ gĩtiakinyanagĩra. Ona mũthuri ũcio akĩmwenda, ona akĩmwendaga atĩa, gĩtingĩakinyanĩire, tondũ maandĩko marauga Ngai nĩamũhingĩte nda. Waci kauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũiruwe akamũthirĩkia akamũiguithia ruo ngoro. Ke, seven. Thome seven. No mũiruwe ekaga ke tũcoke twambĩrie verse 6. Na rĩrĩ mũiruwe akamũthirĩkagia akamũiguithia ruo ngoro, nĩ gũkorwo Jehova nĩamũhingĩte nda. Na rĩrĩa mũthuriwe, na rĩrĩa mũthuriwe ekaga ũguo rĩ, mwaka o mwaka onake Hana akambataga agathiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Mũiruwe akarũmanĩrĩria kũmũthirĩkia, tondũ ũcio akarĩra agatiga kũrĩa irio. Mwathani agocwo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũkore mũirĩtu kana mũtumia rĩngĩ arĩa makoragwo mathiĩte makaga ciana, ona ingĩ manaingatwo hiko-inĩ, na nĩ maumaga kũndũ kũu mena ruo rũingĩ mũno nĩ ciugo iria makoragwo maikĩirio. Nĩ makoragwo na rĩu kwanja nĩ ũraigua ruo ũyũ ahikĩtio arĩ mũtumia, ũkaigua ũcio ũngĩ nĩ araheo ciana, ũyũ ũngĩ ndarĩ. Koguo nĩ kũigua nĩ akoragwo ena ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake, ona akarĩragĩra Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ũrona narĩ korwo Ngai atũhotithia atĩ mathĩna marĩa mothe tũrĩkoragwo tũgathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩra. Mwathani agocwo. Tondũ harĩ mathĩna makoraga mũndũ makamũruta nginya wega-inĩ wa Ngai, makamũruta nyũmba-inĩ ya Ngai, na agathiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ. No na rĩngĩ ona athiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ, ũteithio ũcio ũkaga gũkinyanĩra. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũrore, tondũ ahingĩtwo nda na nĩ aiguaga ruo na akarĩra. Na rĩo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende ũrore ũcũthĩrĩrie nĩkĩ gĩkũrĩragia. Mwathani agocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ magũcaithagia? Nĩ ruo rũrĩkũ ũkoragwo na ruo thĩinĩ wa ngoro yaku? He ruo rũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, ruo atĩ gũtirĩ mũndũ, mũndũ ũcio ndamenyithagia mũndũ ũngĩ, aturagia o maru akamenyithia Ngai nĩ marĩa akoretwo akĩgerera. Haya, tũikũrũke hau kĩa tũthome verse 10, ĩkauga atĩrĩrĩ, Nake Hana nĩaiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Agĩkĩĩhĩta mwĩhĩtwa, akiuga atĩrĩ, Ĩ we Jehova, mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrore wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja thĩnĩtio, na ũndirikane wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja rĩ, ona makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩĩ rĩ, niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wakĩo, gatikanahutio na rwenji mũtwe ona rĩ. Mwathani agocwo. Rĩu ruo rũrĩa auma naruo nĩ arũgamia mwĩhĩtwa mbere ya Jehova, nĩ athi kĩgongona-inĩ na nĩ ehĩta. Koguo nĩ aigua mũcayo ũrĩa wothe naguo. Na ndungata ĩno ya mũthuri wa Hana arĩ ndungata ya Ngai, warutaga magongona mbere ya Ngai magetĩkĩrĩka. Koguo no nginya korwo ndungata ĩno nĩ ahoyagĩra mũtumia wake. Koguo no ona akĩmũhoyagĩra rĩ, Ngai ndamũhingũrire nĩ ũndũ wa ihoya rĩa mũthuri wake. Koguo mũthĩ ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa rũkoragwo thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, ngarama yaku ĩna bata mũno. Ngarama yaku personal ĩrĩa ũkũrũgamia mbere ya Ngai rĩ, ĩna bata mũno. Na nĩkĩo onaga nĩ akoragwo arĩ wega ũndũ wothe ũgwĩka nyũmba-inĩ wa Ngai ũtuage igongona. Mwathani agocwo. Tiga gũcũthĩrĩria mũndũ ũcio ũrĩa kuga kana ũrĩa kũnjĩra, no ĩkaga ũndũ ũcio ũkĩũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio Jesu ũcio ndĩrambararia nĩ arakenio nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauga Jesu nĩ ndĩmwendete rĩ, we nĩ ararespond akauga ĩ ona niĩ nĩ ngwendete. Mwathani agocwo. Nĩ ũmenye nĩ gũkorwo kwĩna ngũrani, ta rĩu ingĩrũgama haha njuge nĩ nyendete mũtumia wakwa, na hena ngũrani mũtumia ũngĩ angĩthiĩ amũrie, kana no acokie atĩa, kana no acokie ũguo, no akorwo he maũndũ mangĩ angĩthiĩ na auge maũndũ, ekaga maũndũ maya na maya. Koguo nĩkĩo kĩratũma njuge mũthuri ũcio wakwa ndanyendete. Mwathani agocwo. Koguo no nginya nawe ũkeyũragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrambarĩra rĩtwa rĩa Jesu rĩ, Jesu nĩ arakenio nĩwe. Rĩrĩa ndauga nĩ ndĩmwendete rĩ, nake nĩ arauga ĩĩ ona niĩ nĩ ngwendete. Nĩ aragũtambũra akauga we wĩ mwana wakwa. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu arũgamirie mwĩhĩtwa mbere ya Jehova, tũgũthiĩ tũrũgĩte, tũthome verse 18. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reke niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩthiĩra akĩĩrĩra irio, na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Mwathani agocwo. Koguo ona ũkĩrĩa mwĩhĩtwa, reke ũkorwo wĩna mwĩtĩkio mũiganu thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ mwĩhĩtwa ũcio ndarũgamia, maũndũ macio nĩ ndarekia. No ndikarũgamie mwĩhĩtwa, no maũndũ macio no nyitĩte. Tondũ nĩkĩo rĩu maandĩko marauga atĩrĩ, nĩ kũrekia arekirie, athire na akĩrĩa irio, mahara tũgũthoma kuga atĩ ndahotaga kũrĩa nĩ ũndũ wa ruo. No rĩu nĩ athi na arĩa irio, na auga ndagũcoka gũtuka gĩthiithi rĩngĩ. Tondũ mũndũ ũcio wothe nĩ arũgamia mbere ya Jehova na magĩa kĩrĩko nake. Verse 19 akauga atĩrĩrĩ, nao makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makĩinemera mbere ya Jehova, makĩmũhoya, makĩhũndũka, makĩinũka kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana agĩkĩonana na Hana mũtumia wake, nake Jehova akĩmũririkana. Mwathani agocwo. Ndĩrenda wone mũhiũkĩro ũrĩa Jehova ahiũka gũka kũhingia ihoya. Na ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa Hana ahingũrwo nda, na ũcũthĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, Hana gũtirĩ kũndũ acenjerio mũthuri. Mũthuri no ũrĩa aratũire nake. No mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a mũhĩrĩga wa Sara mathiĩte mũndũ akorwo ahingĩtwo nda, aingĩ nĩ marutithĩtio waganu. Mwathani agocwo. Na nĩ wega gũthoma kĩrĩkanĩro ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ ona ũgĩkora mũndũ akwĩre ĩhĩ, niĩ tondũ nĩ ndĩ na maguta rĩ, na nĩ niĩ wagĩte mwana rĩ, nĩ niĩ ngũkũhingũra. Mwathani agocwo. Nĩ ũbatiĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ, the moment akwĩra akũhingũre, akwĩra mũthiĩ mũkome nake, ũmenye atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩtharia kĩarũgama mbere yakwa, na Ngai ndarĩ ngwatanĩro na itharia. Mwathani agocwo. Na ũmenye atĩrĩ, itharia itihingũranaga kĩ, itihingũranaga nda, mwathani agocwo. Koguo mũndũ ũcio agĩcoka gwa kĩgongona gĩgũcoka harĩa rĩrĩ, ũgĩũka kũmũhoera rĩ, ũrakora ona nĩ mĩrigo ĩngĩ ongereirwo, mwathani agocwo. Gũkĩra kũrĩa Jehova amũhingĩte nda rĩ, nĩ mũrigo ũngĩ ongereirwo. Koguo no nginya tũngĩtwarana na Jehova na makinya make, tũkamenya atĩ ũrĩa aroiga, ũrĩa tũkoragwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ona mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũrambararia Jesũ, maita maingĩ ona rĩrĩa mũndũ angĩkorwo e mũrwaru, tugaga mandagĩtarĩ nĩ makoragwo na mũico. He ndawa, he mĩrimũ ĩkoragwo ĩna makwĩra atĩrĩrĩ, ici ũkũnyua, ũtũre ũnyuaga nginya mũthenya ũkehera mũhuro wa riũa. No mĩrimũ ĩyo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ Jesũ nĩ ahonanagia. Koguo tũgakorwo tũkĩmenya atĩ gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe Jehova atangĩmomora. Na koguo ũkamenyaga atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũngĩrũgamia mũhĩtũ nĩ ũndũ wake, no korwo nĩ ũracaya, he kĩndũ ũrenda Jehova akwehererie. Atĩ ũngĩrũgamia mwĩhĩtwa, na ũrũgamie, na ũkorwo ũtuĩte matua kuma thĩinĩ wa ngoro yaku na methugunda-inĩ maku, atĩ Jehova gũtirĩ angĩ wa kũhingĩria. Tũgũthoma maandĩko mangĩ marĩ ibuku rĩa Jona. Jonah chapter 2. Jonah chapter 2 tuguthoma hau verse 9. Na ndenda tutaũke nigetha tuone rĩrĩa mũndũ waria mwĩhĩtwa, Jehova nĩahiũkaga na ihenya, nĩokaga na ihenya mũno gũkũhingĩria ihoya rĩrĩa ũrũgamĩtie mbere yake. Jonah chapter 2 verse 9 akauga atĩrĩrĩ, no niĩ rĩ, nĩndĩrĩkũrutagĩra magongona ma mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩta wa kũhonokania no kwa Jehova. Mwathani agocwo. Jona arũgamia mwĩhĩtwa na auga atĩ nĩarĩrutaga magongona ma gũcokia ngatho. Na amwĩra, niĩ mũgambo ũcio ndehĩta nĩndĩhingagia. Verse 10 akauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Koguo Jona korwo ndarire mwĩhĩtwa rĩ, angĩakuĩrĩire nda-inĩ ĩno ya kĩũngũyũ, nĩkuo angĩathirĩire. Koguo he mathĩna ũngĩkorwo wĩ namo na no magũtware kaburi, mwathani agocwo, no magũtindĩke nginya oro harĩa. Koguo nĩkĩo ũrona na atĩ rĩrĩa arire mwĩhĩtwa ũcio, atĩ Jehova aririe kĩũngũyũ kĩu nĩ kũmũikia kĩamũikirie thĩ nginya kũrĩa kũniaru nĩkuo kĩamũikirie. Nenda rĩu wone atĩ harĩa arũgamia mwĩhĩtwa, atĩ Jehova ona ndaraikara, nĩ arahiũka na ihenya mũno gũka kũhingia ũndũ ũrĩa. Mwathani agocwo. Na rĩngĩ no kwĩna mũndũ hihi ona ũratwĩrorera kũrĩa arĩ, na we nĩ araigua ethukia, nĩ araigua ta emũmerie. Mwathani agocwo. Nĩ araigua kũrĩa arĩ maũndũ marĩa me mbere yake nĩ mamũtindĩkĩte o kũmũtindĩka, no nĩ abatiĩ kũmenya atĩ matikũmũnina na ndegũtuĩka wa gũthira, tondũ Jehova nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Koguo Ngai angĩtũteithia nĩgetha ũtaũkĩrwo ũmenye atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku kĩnyitĩtwo kũ, tondũ maandĩko-inĩ ma Ngai irathimo, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai irathimo, mĩrango ya irathimo ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩhingũrĩtwo. Koguo nĩ wega ũtaũkwo atĩrĩrĩ, mũrango waku wa kĩrathimo nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũrango ũrĩkũ ũcio wa kĩrathimo ũtarĩ ũrahingũra, ũrĩa ũbatiĩ kũhingũra nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa wĩnakĩo, na nĩgetha Jehova oke eherie ruo rũrĩa enaruo. Mwathani agocwo. He ndungata ĩngĩ twaragia nayo, mũtumia akanjĩra nĩ akona ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwanake wake. Mwanake wake nĩ kũnyua njohi, nĩ araigua mwanake okĩra kĩroko no njohi-inĩ akanyua akanyua. Nake mũtumia ũcio arĩ mũhoi, gũtirĩ mahoya atahoete, gũtirĩ magongona atarutĩte, no akĩnjĩra rĩmwe nĩ athire mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Na tũtirakiuga mũndũ athiĩ akĩrũgamie, no ũira ndĩramũhe. Nĩ athire akĩra Jehova Ũngũrĩre mwanake ũyũ wakwa njohi-inĩ, ũcenjanie na muoyo wakwa. Nĩguo amwĩrire, mwathani agocwo. Na atĩ hĩndĩ ĩyo narĩo rĩu anjĩraga ũguo rĩ, na yothe ya kĩroho gwathanirwo na ihenya, tondũ rĩrĩa tũrakũra, rĩrĩa kana ge kanini, mwana nĩ akoragwo ena mũraika, no rĩrĩa mũndũ anjia kwagana nĩo mũraika amwehagĩrĩra. Atĩ rĩu tondũ mwanake ũcio arĩ o njohi-inĩ, nĩ gwathanirwo na ihenya na mũraika akĩrwo aharũke na ihenya mũno. Tondũ mũndũ wothe ũnyuaga njohi, kũmũraga nĩ akoragwo arĩ ũndũ wa raithi mũno. Akĩrwo mũraika no nginya angĩrekio na ihenya nĩgetha ndagatuĩke, na akĩrwo rĩu ona kũrĩa mũtaingĩ, mũgwa mũtingĩ, ũcoke kũingĩrania nau na mwanake ũyũ nĩgetha ndakoragwo. No nĩ akũrirwo, mwathani agocwo. No ndirauga mũndũ acenjanie kĩ, no nĩ ndĩrenda wone power ya mwĩhĩtwa, tondũ harĩ ruo andũ aingĩ mageragĩra rũtũraga thĩinĩ wa ngoro ciao, na mũndũ arigagwo maũndũ maya ngamauma atĩa, makanjaũka atĩa. Na nĩgetha tũtũrane na maandĩko ma Ngai, na nĩgetha marĩa mothe, nĩgetha tũhote kũmwambararia tũtarĩ ohe, tũhote kũmwambararia tũtarĩ ngombo, mwathani agocwo, na nĩgetha tũhote kũgocithia rĩtwa nake na mana ti itherũ ũrĩa rĩagĩrĩire, na nĩgetha Ngai no agĩtuĩka wa kũharũka na agĩtuĩka wa gũtũhingĩria ona atuĩke maũndũ manene gwata ona ma ũthingu, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona nĩ mũthingu, mwathani agocwo. Ndigũthiĩ mũno ngũkinyia hau, no harĩ o kaũndũ kamwe tu ngwendaga kuga ga kiugo kĩgwetagwo nĩ bishop. Maita maingĩ nĩ atwĩraga gũkũ tũtikoe mbeca cia campaign, na rĩu hingĩ no kũhe mũndũ ũrigagwo mbeca ici cia campaign atwĩraga tũtikoe nĩkĩ. Rĩa mũico agĩtwĩra atwĩrire ona t-shirt tũtikoe, ona macuka mũtikoe, indo icio ciothe. No rĩu nake Ngai nĩ aguranagia maũndũ mehithĩte mũno. Haha maũndũ marĩa Ngai aguranagia nĩ atĩ haha barabara ĩno ya Thika Road, harĩa bridge ĩno, foot bridge ĩno ya Ruiru yonekaga ĩrũgamĩte andũ yothe ũguo, marũgamĩte macũthĩrĩirie barabara ũguo na matirathiĩ. No andũ aya marora mena kĩeha mũno. Rĩu nĩrĩo mũndũ ũmwe akiuga atĩ nĩwona andũ aya othe makuĩrĩire barabara ĩno, nĩkĩo marũgamĩte haha. Ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, arĩ mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, niĩ muoyo wakwa rĩ waumire magana maya ma campaign. Ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ muoyo wakwa rĩ waumire mũtu, mũtu aheirwo. Rĩrĩa waigua mbica ĩngĩ tũtikoe indo ici rĩ, rĩrĩa wathi woya mũtu kana woya magana merĩ maya rĩ, wĩkĩragwo rũri ũthamaki-inĩ wa nduma, we ũrĩ ũmwe wa kũrutwo kĩ igongona. Koguo nĩkĩo arakwĩra ndũkoe, tondũ rĩrĩa wekĩrwo rũri wĩ kũrutwo igongona ndangĩhota gũgũthara. Na nĩkĩo rĩu agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩa na tũkanyua tũkehumba rĩ, na gĩthurano gĩtirarĩ kuo rĩ, tũthiĩ na mbere ũũ atĩa? Tondũ maũndũ marĩa hĩndĩ ĩyo ona ithurano cirekwo, kũrĩ atongoria makoragwo moĩ na makoragwo merĩtwo atĩ ndũngĩtuĩka mũtongoria ũtarutĩte igongona rĩa thakame. Nake rĩrĩa ũrutĩte igongona rĩa thakame rĩ, mbeca icio nĩcio okaga nacio, akamenya igongona rĩa thakame rĩkuma haha. Koguo nĩgetha tũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩtũmaga tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ona cioka harĩa cirĩ ndũgacihutie, nĩgetha nake Jehova o ũrĩa Bishop arauga atĩrĩrĩ, ndarenda gũthika mũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ũcio arutĩtwo igongona, nĩgetha orona ithuĩ tũtigakuĩre indo icio, na nĩgetha ona ithuĩ mĩoyo itũ ndĩgatuĩke ĩkuma indo icio ciraheanwo cia campaign. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Ngenjete Mr. Nderito. Hallelujah. Jesu akumio. Jiko guo uguo. Amen. Tukiuge Pastor George arathimwo nĩ Ngai. Pastor George arathimwo nĩ Ngai. Mwĩhĩtwa, atwĩhe ũhoro wa mwĩhĩtwa. Tũkwĩrĩtwo rũcinĩ ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana apewe sifa. Rũrĩmĩ kiungo kidogo sana. Bwana apewe sifa. Amen. Na nĩ gĩcinaga. Biblia guthoma gĩkũyũ ĩkanjĩra atĩ ĩcinaga kĩrĩti kĩgima. Bwana apewe sifa. Rũrĩmĩ. Bwana apewe sifa. Tũmenyagĩrĩre rũrĩmĩ. Haleluya. Toka twĩrwo rĩu nĩ Pastor George mwĩhĩtwa. Haleluya. Nadhiri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jona tiga nĩ mwĩhĩtwa. Bwana apewe sifa. E thĩinĩ wa kiũngũyũ. Bwana apewe sifa. Jona nona kiũngũyũ. Nĩũrona mũndũ e thĩinĩ wa kiũngũyũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na nĩ gũkararia akararĩtie uge wa Ngai. Nĩ gũkararia akararĩtie ũrĩa Ngai amwathĩte. Haleluya. No tondũ wa mwĩhĩtwa akĩhonoka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Mwĩhĩtwa. He ndungata ĩngĩ nao hau ĩtagwo Jefitha. Bwana apewe sifa. O Bibilia-inĩ. Ĩkĩrĩa mwĩhĩtwa ĩgĩthiĩ mbara. Ĩkĩra Ngai ingĩgathiĩ hotane na njoke gwakwa kwĩ thayũ, kĩrĩa kĩa mbere ngacemania nakĩo kĩu nĩkĩo ngakũrutĩra. Mwĩhĩtwa. Bwana apewe sifa. Ti wa itherũ mwĩhĩtwa. Na Ngai nĩ arũmagĩrĩra. Na igua nginya Pastor George agĩtũringĩrĩria nĩ ma Ngai nĩ abuataga mũno. Ona tiga maũndũ ma mangĩ mothe, no kĩrĩa wĩrĩra Ngai, Ngai nĩ athiĩ, nĩ agĩthingataga mũno. Njamba ĩyo ya mbara hĩndĩ ĩrĩa yarĩkirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai, na ĩkĩinũka ĩ thayũ, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere yacemanirie nakĩo nĩ mwarĩ. Baba nĩ oka. Bwana apewe sifa. Nĩ wokire kũmũkenerera. Narĩte Ngai kĩa mbere kĩrĩa, kĩa mbere kĩrĩa gĩkandũnga ngakũrutĩra. Na gũtiarĩ ũngĩ, arĩ o mwarĩ ũcio wake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwĩhĩtwa. Nĩ ũrĩkũ wahĩtĩra Ngai? Bwana apewe sifa. Ũkarega kwĩhingia. Haleluya. Nĩ atĩa ũrĩ wehĩtĩra Ngai? Kũiga ma Ngai ũngĩkanjĩka ũũ na niĩ ngagwĩka ũũ. Ũgagĩkĩrwo ũguo, we nawe ũgethuna. Bwana apewe sifa. Ni ũgwati. Haleluya. Jesu akumio. Amen. Haleluya. Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Nĩ wĩ rwĩmbo rũu? Haleluya. Agĩũkĩrai na igũrũ ngĩkĩmũbundithia, ũkĩrai. Hatirĩ mũndũ ũĩ. Haleluya. Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ. Haleluya. Tũkaina maita matatũ. Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ. Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ. Wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Mũkũgeria gũteng'eria rĩu. Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Ĩ githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Ĩ githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Ĩ githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, Wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Ĩ githĩ ũmathakaragia ũũ, githĩ ũmekaga wega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa akwĩhoki. Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai Ĩ githĩ ũmarathimaga ũũ, githĩ ũmekaga wega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Githĩ Ngai wĩ mwega Ĩ. Ngai wĩ mwega inĩra Ngai Ngai wĩ mwega wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩ Ĩ, githĩ ũmahotanagĩra ũũ, githĩ ũmagitagĩra ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ithe Ngai Ĩ. wĩ mwega Wewe Ngai wĩ mwega githĩ Ngai wĩ mwega wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ĩ, githĩ ũmahotanagĩra ũũ, githĩ ũmathakaragia ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ithe Ngai wĩ mwega Githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ĩ githĩ ũmahotanagĩra ũũ, githĩ ũmekaga wega ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ĩ githĩ Ngai wĩ mwega Ĩ, Ithe Ngai wĩ mwega ĩ githĩ Ngai wĩ mwega wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Ĩ githĩ Ngai ũkoragwo nao, githĩ Ngai ũmateithagia ũũ, wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ĩ githĩ Ngai wĩ mwega Ĩ, wĩ mwega ũũ, Ithe Ngai wĩ mwega wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Ĩ githĩ Ngai wĩ mwega ũũ, Ithe Ngai wĩ mwega Ithe Ngai wĩ mwega wĩ mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki. Amen. Taũrĩrai Ngai mũrũhĩ. Makofi mazuri kwa Mungu. Amen. Fanya mkono wako juu, inua mkono wako juu hivi. Awa nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Ngai. Nĩ ndakwambararia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Magũtirĩ Ngai ũhana tawe. Githĩ ũmekaga wega ũũ mwathi wakwa. Wĩmekaga wega ũũ Ngai wa matu-inĩ. Githĩ tu ũmatũraga ũmagitagĩra baba. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩcokeria ngatho. Magũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ndũngĩigananĩka ona ndũngĩringithĩka Ngai wa matu-inĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa atungatĩri arĩa makoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa atungatĩri othe Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia mũno. Baba nĩwe matũraga ũmatungatagĩra. Matirĩ manogio nĩ wĩra ũyũ waku kana makaũtiganĩria. Baba nĩ ũtũraga ũmathingataga Ngai. Twaranaga nao no mekage maũndũ mega. Nĩ magũtirĩ Ngai ũhana tawe. Onake mũthĩnjĩri mũnene Jehova arĩ we John Gĩthĩrĩ moko-inĩ maku Ngai, moko-inĩ maku Mũrungu mwega, wewe hinya mũingĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia. Mbara ciake ciothe ndacinana kũrĩ we baba. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Athuri a kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, atumia a kĩgongona-inĩ moko-inĩ maku Ngai, anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ na ciana citũ Ngai, othe moko-inĩ maku Ngai. Hitha Jehova, hitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tuonekere no twĩke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtacenjagia ona kana akagarũrũka, Ngai ũtanyihanyiagĩrwo na Ngai ũtanogaga. Wĩ Ngai mũnene, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndacokia ngatho. Ithuothe tuge amen. Amen. Tũrĩre Jesu witũ makobi tũgĩikaraga thĩ. Amen. Nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai o ndagĩka nini thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Akorinitho wa kerĩ. Akorinitho wa kerĩ. Second Corinthians 3 na tũgũthoma harĩa 17. Second Corinthians chapter 3 verse 17. Akorintho wa kerĩ, wa kerĩ 3:17. Mothe nĩ magathira, mothe nĩ magathira, marĩa mothe tuonaga gũkũ thĩ no kiugo. Mothe nĩ magathi mothe nĩ magathira. Haleluya. Second Corinthians chapter 3 verse 17. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai witũ nokĩo tu gĩtagathira. Haleluya. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Korinitho wa kerĩ 3:17, nake mwathani-rĩ nĩwe roho, naho harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Atĩ nake mwathani-rĩ nĩwe roho, naho harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Kanitha, mwathani agocwo, Jesu akumio. Atĩ harĩa mwathani, harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo, na mwathani we mwenyewe nĩ roho. Haleluya. Ũguo ti kĩndũ ũngĩhota kũnyita ũũ. Mwathani nĩ roho, is a spirit. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwathani nĩ roho, ndũngĩhota kũnyita roho. Haleluya. Ndũngĩhota kũhutia roho. Mwathani nĩ roho, nao harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Mwathani nĩ kĩ? Nĩ kĩ? Nĩ roho. Mwathani nĩ roho, nao harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Haleluya. Ndiũĩ nĩ ũkombo ũrĩkũ ũkoragwo naguo. Bwana apewe sifa. Ndiũĩ, no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ atũmĩte ũkinyingithie magũrũ maku wĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nake. Bwana apewe sifa. Ũguo nĩ kuga roho ũkombo wothe nĩ ũkũthira. Haleluya. Tondũ kiugo kĩroiga mwathani nĩ roho, nao harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hoharanagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Ũkombo wothe. Haleluya. Kiu kĩrakũhinyĩrĩria mũno gĩgatuĩka ũtuĩke ngombo. Haleluya. Kenera Ngai tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa roho wa Ngai arĩ. Bwana apewe sifa. Kũrĩa kuohoranagĩrwo ũkombo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Mwathani nĩ roho, naho harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Haleluya. Ukombo, utumwa. Haleluya. Wothe wohoke. Wahota gũkorwo ũhinyĩrĩirio nĩ mũrimũ. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Kwahota gũkorwo nĩ thayũ gũtarĩ, nĩ ũkombo. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Kwahota gũkorwo na gĩkeno kũrĩa umire gũtarĩ. Haleluya. Kwahota gũkorwo nginya gũtirĩ gĩtĩo kũrĩa umire. Bwana apewe sifa. Nĩ ũkombo. Haleluya. Haleluya. Ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre gũcoka na ũkombo ũcio. Ndũgetĩkĩre. Haleluya. Ndũgetĩkĩre. Mwathani nĩ roho, no harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Haleluya. Wĩ harĩa hagĩrĩire. Bwana apewe sifa. Wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthaithana. Ũkombo ũcio ũtũraga ũkũhinyagĩrĩria, wĩra mwathani rĩu nĩwe roho, na ũiga hau haku harĩa roho waku arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Ũkombo ũcio ũthirĩre haha. Tĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Bwana apewe sifa. Ũkombo wothe, ũkombo wothe wĩke atĩa? Ũthire. Ta nĩ twambatai hau igũrũ number 17, rĩu tũgũthoma 16. Ta nĩ tũthomei hau 16. 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, o rĩrĩa mũndũ akagarũrũkĩra mwathani, tama ũcio no ũthengio. Haleluya. Tũnyitanithie na 15. Na rĩrĩ, o nginya ũmũthĩ hingo ciothe maandĩko ma Musa magĩthomwo, ngoro ciao ikoragwo ihumbĩirwo nĩ tama. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nĩ ũkombo ũngĩ. Haleluya. Haleluya. Hĩndĩ yothe maandĩko ma Musa magĩthomwo, ngoro ciao cikoragwo cihumbĩrĩtwo nĩ tama. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tama nĩ gĩtambaya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Tama nĩ kĩndũ ta gĩtambaya. Haleluya. Tama nĩ gĩtambaya. Ũguo rĩrĩa ũhumbĩrĩtwo, ũkahumbĩrwo, ũguo ndehumbĩra. Bwana apewe sifa. Nĩ kũhumbĩrwo humbĩrĩtwo na tama, ndikone mwĩ hau, no ndehumbĩra ndingĩhota kũmuona wega. Bwana apewe sifa. Nĩ tama. Bwana apewe sifa. Nĩ tama ũtũrĩte ũhumbĩrĩte ngoro cia andũ aingĩ. Bwana apewe sifa. Nĩkĩo tũtakinyanagĩra kuona ũtugi na wega wa Ngai, tondũ wa kũhumbĩrwo nĩ tama. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Tama ũyũ thĩinĩ wa Exodus 34:34 nĩguo mũndũ ũyũ wa Ngai etagwo Musa ehumbagĩra. Okay, wake wakĩrĩ ngũrani, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mathiaga kwaria na Ngai, Bwana apewe sifa, hĩndĩ ĩyo ya tene, hĩndĩ yatongoragia ciana cia Isiraeli, Musa nĩ athiaga kuonana na Ngai, agatiga ciana cia Isiraeli handũ, agathiĩ kuonana na Ngai. Bwana apewe sifa. Biblia ĩnjĩraga atĩ akinya hau monane na Ngai, tama ũcio nĩ kweheria eheragia nĩgetha makaria na Ngai. Bwana apewe sifa. No hĩndĩ ĩrĩa acokaga gũthiĩ kwĩ ciana cia Isiraeli, tondũ wa riri ũrĩa humbĩtwo nĩ Ngai, ciana cia Isiraeli citingĩahotire kũmwĩrora ũthiũ, nĩ gũkenga kũrĩa kengaga. Rĩu yambindaga oe tama ũcio eigĩrĩre. Bwana apewe sifa. No rĩu hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩno ya Paulo thĩinĩ wa Korintho ĩno tũrathoma wa kerĩ, tondũ Jesu maũndũ macio mothe nĩ aninire. Haleluya. Tama wothe wahumbĩraga andũ acio, Jesu nĩ okire kũũnina. Rĩu nĩ twĩtwara twĩtwaraga gwĩ Ithe witũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tama ũkeherio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Amen. Tama ũkeherio. Taigua 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, o rĩrĩa mũndũ akagarũrũkĩra mwathani, tama ũcio no ũthengio. Haleluya. Tama ũcio ũgathengio. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nĩgetha wĩkage maũndũ marĩa mega. Haleluya. Marĩkenagia Ithe witũ. Bwana apewe sifa. Rĩmwe na rĩmwe no ũkorwo ũkĩona ta we nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire mũno, no marorwo na njĩra ya kĩroho ũgakoraga ndũrĩ kuo. Bwana apewe sifa. Tiguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Nĩ tondũ kwĩtamwa, gwĩtamwa ũgiragia, gwĩtamwa ũgiragia. Bwana apewe sifa. Nĩguo wagĩrĩire rĩu kwaũrwo. Bwana apewe sifa. Nĩguo wagĩrĩire, ta mũcio wagĩrĩire ũrutwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mũndũ ũrĩa waũrĩtwo tama, Bwana apewe sifa, mũndũ ũcio nginya igũrũ nĩ etĩkagĩrwo. Haleluya. Nĩ aiguagwo. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tama hĩndĩ ũkarutwo, tama hĩndĩ ũgetĩkĩra tama ũcio wa ũrutwo. Bwana apewe sifa. Ĩnjia mũra mwathani nĩ roho, na harĩa he roho wa mwathani nĩho kombo ũhoranagĩrwo. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ihinda ritũ, nĩ ihinda rĩaku, nĩ ihinda ona rĩakwa. Bwana apewe sifa. Rĩrĩa maũndũ maikara mogomete, ndigakorwo ndĩ wa mbere gũthũkĩrĩria mogome mũno, no ngorwo ndĩ wa kugeria mũno ũrĩa ingĩhota kũmarũnga. Bwana apewe sifa. Kenjaria na gĩkũyũ kĩega na rĩngĩ gĩ sound ũndũ ũtagũkena. Harĩa hothe ũngĩkora harahũthĩka ũrimũ, Bwana apewe sifa. Geria mũno na kĩo ũhũthĩre ũũgĩ. Bwana apewe sifa. Harĩa hothe ũngĩkora harahũthĩka ũrimũ, Bwana apewe sifa. Either nĩ kanitha-inĩ, either nĩ gwaku mũciĩ, either nĩ kũrĩa ũtindaga, nĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, nĩ kũrĩ arata aku, nĩ kũrĩ bamĩrĩ cianyu, nĩ kũrĩ bamĩrĩ gathering cia kwanyu. Bwana apewe sifa. Hothe ũngĩgakora harahũthĩka ũrimũ, Bwana apewe sifa. Rũgama hũthĩre ũũgĩ. Bwana apewe sifa. Amen. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũrut-, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũguũrĩtio tama ũkehera. Bwana apewe sifa. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Harĩa hothe harahũthĩka ũrimũ, ũkarũgama. Bwana apewe sifa. Ũkahũthĩra ũũgĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Harĩa ũrona harogoma, ũkarũgama, ũgakorwo wa kũnyorotha haikara wega. Bwana apewe sifa. Ũcio nĩwe mũndũ kũrathimwo. Haleluya. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũrutĩtwo, ũcio nĩ mũndũ ũguũrĩtio tama ũkehera. Haleluya. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wohoretwo akarutwo kombo-inĩ. Bwana apewe sifa. Mũndũ wothe. Haleluya. Ta rĩu kĩambĩrĩria, ũngĩthoma kĩambĩrĩria 9, nĩ ũkora hĩndĩ ĩrĩa Nuhu thutha wa thabina, Bwana apewe sifa, yambata na maĩ maihũra gũkũ thĩ gwathira. Haleluya. Nĩ acokire Nuhu, nĩ acokire agĩcokio nĩ Ngai na ariũ ake. Bwana apewe sifa. We na mũtumia ake na ariũ ake na atumia a ariũ acio ake. Bwana apewe sifa. No harĩ ariũ aya a Nuhu atatũ, Bwana apewe sifa, he ũmwe wetagwo Hamu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Amen. Nĩ kũmũruta ndĩra muone harĩa ũrimũ ũhũthĩkaga. Bwana apewe sifa. Na Nuhu Biblia yugaga arĩmĩte mũgũnda wake mũgima mĩthabibũ, no hĩndĩ ĩrĩa yagĩkũrire agĩikara thĩ akĩnyua ndibei yayo, akĩrĩo, agĩikara eguũrĩtie nguo. Bwana apewe sifa. Nakĩo kĩmwana gĩkĩ gĩake kĩnini gĩtagwo Hamu gĩkĩhũtũkĩra thingira-inĩ wa ithe gĩkĩona eguũrĩtie nguo. Bwana apewe sifa. Gĩgĩteng'era kũrĩ ariũ arĩa, kwĩ brothers ciake. Bwana apewe sifa. Gwĩ Shemu na Jafethu. Kiuga baba wao ũrĩa aikarĩte kũrĩa eguũrĩtie nguo. Haleluya. Agĩtwara mũcene, agĩtwara ciugo citarĩ njega, agĩtũmĩra ũkĩgu, akĩogomia. Haleluya. Biblia yugaga Shemu na Jafethu magĩthiĩ na kĩhutatĩ. Bwana apewe sifa. Makuĩte nguo magĩthiĩ na kĩhutatĩ, magĩkunĩka njaga ya ithe wao. Ũguo nĩguo kũhũthĩra ũũgĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Rĩu tũrĩgĩkoragwo hamu thaa ciothe. Bwana apewe sifa. Gũtirĩ Jafethu na Shemu makonekana thĩinĩ witũ. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Mwathani nĩ roho, na harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Ĩtĩkĩra my brother, my sister, ĩtĩkĩra. Haleluya. Ĩtĩkĩra kuohorwo, ĩtĩkĩra. Ĩtĩkĩra kũrutwo tama ũcio. Bwana apewe sifa. We ũkoragwo wĩ mũndũ wa gwĩka wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We ndũgakoragwo mũndũ wa gũthiĩ kũhua coro na kũu ũrĩa kĩgongona kĩikarĩte. Bwana apewe sifa. No ũgakoragwo wĩ wa mbere gũthondeka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũcio nĩguo kanitha. Haleluya. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa Ngai arenda. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nĩkaroiga we nĩ roho. Na harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho hohoranagĩrwo ũkombo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Ti gũthiĩ gũthũkĩrĩria. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ti wa ngoro ahotetwo ũkahotereria mũno. Haleluya. Ndirĩ mũndũ wa gũthiĩ kũheana ciaku. Bwana apewe sifa. Ndigatuĩke mũndũ wa gũthiĩ kũheana ciaku iria njũru. Haleluya. No reke ngoragwo ndĩ mũndũ wa gũthiĩ kũheana ciaku iria njega. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wa kũhũthĩra ũũgĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ tũkũhũthĩra ũũgĩ. Amen. Kũhũthĩra ũũgĩ. Harĩa hahũthĩka ũrimũ tũkahũthĩra. Mwathani nĩwe roho. No harĩa roho wa mwathani arĩ nĩho horanagĩrwo ũkombo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Haleluya. No korwo nĩ nemetwo gũcokia mwana thukuru na we nĩ ũhotete gũcokia, ndũrĩ ho gũthiĩ kuga nemetwo nĩkĩ kana nĩkĩ njĩkaga nĩkĩ itekaga kana andũ. Bwana apewe sifa. Kaba kũnyitĩrĩra na mahoya. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. No tũtũre mwaka mũgima thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũragia nĩkĩ tũtarathimagwo. Haleluya. No nĩ tondũ tũtirĩ twetĩkĩra gũtigana na ũkombo. Bwana apewe sifa. Ndũrĩ wetĩkĩra kuohorwo. Haleluya. Ũkombo-inĩ wa ũiru ndũrĩ wetĩkĩra kuohorwo. Bwana apewe sifa. Ndũrĩ wetĩkĩra kuohorwo ũkombo-inĩ wa mwĩtĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Wonage nowe. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Ĩtĩkĩra kuohorwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana apewe sifa. Ũrutwo kombo-inĩ. Haleluya. Wone ũrĩtuĩkaga wĩ muohore biũ. Haleluya. Ũrĩa wohoretwo nĩ mũrũ wa Ngai ũcio akoragwo e muohore kũna. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwathani nĩ roho. No harĩa roho wa mwathani arĩ, amen, nĩ hohoranagĩrwo ũkombo. Bwana apewe sifa. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa ngwĩre tu, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra kuohorwo. Bwana apewe sifa. Ĩtĩkĩra kuohorwo kuma ũkombo-inĩ. Haleluya. Ũkombo ũcio we ũĩ. Haleluya. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Nĩgetha harĩa hahũthĩka ũrimũ ũkarũgama ũkahũthĩra ũũgĩ. Bwana apewe sifa. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa muohore. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen. Kĩrai na magũrũ manyu. Ũũ nĩguo Ngai ekaga kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra. Oikahorera. Ũũ nĩguo Ngai ekaga kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra. Nĩamaheaga kĩhurũko, ngoro ciao ikahorera. Horera ngoro arata, horera baba nĩaroka. Jehova Ngai ndahiũhaga, na ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa acererwo. Horera ngoro arata, horera baba nĩaroka. Jehova Ngai ndahiũhaga, na ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa acererwo. Amen. Ha marĩtwa nĩ Pastor Wainaina, tũkũina chorus ĩmwe. Na tũine tũkenete. Amen. Ndauga tũine tũkenete nĩ tondũ nĩ tũrakoretwo na mahoya ma kũhoera mabarabara ma Kenya na nĩ tuonete ũgarũrũku. Amen. Kana inyuĩ mũtionete ũgarũrũku? Nĩ iratungumana kweli? Githĩ to rori ya maguta ndĩronire yatungumana? Ngai githĩ ndagĩkĩte? Nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũhoe? Nĩ wega mũno Ngai, nĩ wega mũno Ngai, Nĩ wega mũno Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega mũno Ngai, nĩ wega mũno Ngai, Nĩ wega mũno no Ngai ngoro-inĩ. Nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa wega waku, Nĩ ũndũ wa wega waku ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa wega waku, Nĩ ũndũ wa wega waku ngoro-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, Nĩ ũndũ wa ũtugi waku ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku ngoro-inĩ. Asanti sana Bwana, asanti sana Bwana, asanti sana Bwana moyoni mwangu. Asanti sana Bwana, asanti sana Bwana, asanti sana Bwana moyoni. Ngai Ithe Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia ihinda rĩa rũcinĩ ruo mũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa Jane Njoki pastor, na tũkwĩre nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa atungatĩri arĩa angĩ tũkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũkwĩre nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa athuri ona atumia, ciana nini ona cia ngenge Mwathani, tũhĩ ona tũirĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya neema yaku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũtuge na ũtũtũrie wega-inĩ waku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhete, ikarai thĩ. Na ndĩrenda kwaria ciugo nini thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, na nĩgetha ciugo icio ituĩke cia gũtũtungata ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrethimaga na gĩthimi kĩa kĩhonoko gĩakwa, nĩ ndĩronaga harĩ maũndũ ndigĩtie, na ngona maũndũ macio ndigĩtie, ndĩrabatara Kristo wa Ngai anjiguĩre tha, na nĩgetha maũndũ macio mahinge, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa Galatia 5 na mũhari-inĩ wa 22, nĩgetha tũthome ũhoro ũcio tũigue ni harĩa nyihanyihĩirwo nawe harĩa ũnyihanyihĩirwo, na nĩgetha wona twaigua tũgĩe na ũhoro wa gũthaitha Ngai, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũgarũrĩra mĩtũrĩre. Kwoguo nĩ ngũthoma ibuku rĩu rĩa Galatia nĩ tondũ nĩ kũrĩ iheo iria ciheanĩtwo nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, na maũndũ maya nĩ marabatara mũno thĩinĩ wa kĩhonoko kĩrĩa tũrĩ, nĩ tondũ ũyũ no ũndũ ũrĩa wa gwĩthima nĩgetha tũmenye kana thĩinĩ witũ hihi nĩ tũrĩ na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka okire nĩgetha atũteithie, na nĩgetha thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa tũrathiĩ nĩgetha tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ, tũtingĩhota ũndũ ũcio tũtarĩ na Roho wa Ngai Mũtheru. Kwoguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathĩtwo niĩ nawe, na nĩgetha tũhote kũrũmia, na nĩgetha tũgĩe na gĩthimi gĩa gwĩthima. Na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa Galatia 5 na mũhari wa 22, no maciaro ma Roho nĩmo maya. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩramathoma nĩ ndĩretĩkia we ona niĩ nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩthuthuria, nĩgetha tũmenye thĩinĩ witũ nĩ tũrĩ na maciaro ma Roho Mũtheru. Na nĩmo maya: nĩ wendani. Thĩinĩ witũ Ngai nĩ arenda mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ ruo ũmũthĩ tũgĩe na wendani, nĩ tondũ mau nĩ maciaro ma Roho Mũtheru. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tũratwarana nawe, ngakwĩra ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, ndirĩ na wendo, maciaro ma Roho Mũtheru ndirĩ namo. Ona rĩu ningĩ gĩkeno, gĩkeno Nĩ maciaro ma Roho Mũtheru. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ ũguo tũkĩte nĩ tũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai niĩ nawe. Kwoguo tũngĩthuthurio tũtainũkĩte nĩ tũrĩ na gĩkeno thĩinĩ wa Mwathani. No gĩkeno kĩu tũtikareke gĩthirĩre haha, rekei gĩkeno kĩu gĩthiĩ na mbere. Rĩu ningĩ tũkerwo ũhoro wa thayũ, tũkorwo na thayũ. Ona maũndũ maritũhĩte, ona bũrũri ũritũhĩte, ona mĩĩrĩ hihi ĩgĩtũrehagĩra thĩna, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thayũ. Kĩu no kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Ona ningĩ tũkerwo ũhoro wa gũkirĩrĩria. Tũikaraga thĩinĩ wa kanitha tũhana family, niĩ nawe twĩna weakness, niĩ ndĩna weakness ciakwa nawe wĩna weakness ciaku. Nĩ tũrabatara gũkiranĩrĩria nĩgetha itunda rĩrĩa, ũhoro ũyũ wa maciaro ma Roho Mũtheru ũtuĩke wa kuoneka thĩinĩ witũ. Halafu nĩ tũrabatara ningĩ kũgĩa na gũtugana. Ndirĩ mũceri mũno, hihi nĩ ndĩreciria ũrĩa ngũcera kwa Mrs. Matheri na Mr. Matheri, ũhoro wa gũtugana. Amen. Ĩka ndarũgĩra kwa Mrs. Matheri na ndithiĩte kwa Pastor Lucy. Amen. Ũhoro wa gũtugana. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ndoka gwaku, hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tũrĩ na ũhoro wa gũtugana. Rĩu ningĩ tũkerwo ũhoro wa gwĩkana wega na kwĩhokeka. Maũndũ macio nĩ iheo cia Roho Mũtheru. Na kũhorera na kwĩrigĩrĩria meriria ma mwĩrĩ, macio rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Maũndũ macio mothe Kristo wa Ngai nĩ arenda tũkorwo tũmekĩte wega, tũkorwo tũgĩthima nĩgetha twĩthuthurie, tondũ niĩ nĩ njokagĩra ngauga mahinda maingĩ gũtonya igũrũ ti kũhũthũ. Na maũndũ maya no tũmaire niĩ nawe na twĩkore tũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Kwoguo ndĩrenda ũteithio nĩ Ngai, ona niĩ ndeithio nĩ Ngai, na nĩgetha maandĩko mau ona makĩoneka me manini matuĩke ma gũtũ sharpen, gũtũharĩria nĩgetha tũikare twĩna maciaro ma Roho Mũtheru. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 8, na nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa Stefano ahũrirwo na mahiga na agĩkua, atũmwo a Jesu makĩambĩrĩria wĩra warĩ mũnene mũno wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na tũkona mũndũ ũgwĩtwo, reke tũthome ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ tũkĩhingũrire. Mũndũ ũgwĩtwo Filipo akiumagara atwarĩtwo nĩ Roho wa Ngai Mũtheru na agĩtwarwo kũndũ gwetagwo Samaria, akĩruta wĩra warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa ĩno atũmwo 8 na mũhari wa 6 nĩ ngũthoma. Na andũ aingĩ monganĩte magĩthikĩrĩria na kĩo maũndũ marĩa maririo nĩ Filipo marĩ na ngoro oro ĩmwe, mamũigua na mona ciama iria aringire, nĩ gũkorwo ngoma thũku nĩcioimire andũ aingĩ arĩa magwatĩtwo nĩcio, ikainagĩrĩra na mũgambo mũnene, na andũ aingĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ wa gũkua ciĩga, ona arĩa mathuaga makĩhonio. Na kũu itũũra-inĩ rĩu gũkĩgĩa gĩkeno kĩnene. Tũkona Filipo thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Stefano gũkua, Roho Mũtheru ũkĩihũra atũmwo na makiumagara magĩthiĩ kũhunjia Ngai na gĩkĩro kĩnene. Toguo niĩ na ithuĩ nawe tũkĩrĩte nĩgetha tũhunjie Ngai nĩgetha andũ aingĩ mahonoke. Na tũkona ona to kũhunjia gwika, nĩ kwarĩ na ũhoro wa kũhonania mĩrimũ yarĩ mĩũru ona mĩrimũ mĩthũku, nĩ tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake. No tũkona nĩ harĩ gatithio gatithĩtie, na gatithio kau hĩndĩ ĩrĩa ndĩrethuthuragia nĩ ndĩronaga ona niĩ ta ingĩkorwo na gatithio kau, nĩ tondũ nĩ mahoire mũndũ wetagwo Simeon ũrĩa waragũraga, na hĩndĩ ĩrĩa Filipo amũhoeire he kaũndũ gatigarire, ndaihũririo na Roho wa Ngai Mũtheru. Kwaya gũkorwo niĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo kĩbatithio-inĩ, nĩ kũrĩ gatithio hihi gatigarire nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Kwaya gũkorwo onawe he gatithio gatigarire hĩndĩ ĩrĩa wabatithagio, nĩ tondũ nĩ tũrabatara Roho wa Ngai Mũtheru. Na gatithio kau nĩko mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Simon hĩndĩ ĩrĩa abatithirio. Hihi mũndũ ũgwĩtwo Filipo ndarĩ na ritho rĩa kĩroho rĩa kuona mũndũ ũyũ Roho Mũtheru ndũnaingĩra thĩinĩ wake. No gũkĩgĩa na ihinda rĩa gweterera mũndũ wetagwo Petro na Johana moka makĩrũthĩrĩria mũndũ ũcio ũgwĩtwo Simeon ũyũ aragũraga, makĩona mũndũ ũyũ nĩ mũbatithie, mũndũ ũyũ ona nĩ aigĩrĩirwo moko, Mũndũ ũyũ nĩ ekĩirwo maũndũ mothe no thĩinĩ wake ndarĩ na horo wa Ngai mũtheru. Koguo nĩ ndĩrabatara rũcinĩ ruo mũthĩ ngahoya Ngai thĩinĩ wakwa ĩtĩkĩre gũthuthuria, nĩ tondũ hangĩkorwo he gatithio ndigĩtio Ngai wa muoyo atuĩke wa gũgathengia, nĩgetha onawe ũngĩkorwo wĩna gatithio gatigarĩte Petero na Johana kana thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa kinya, kaũndũ kau gatuĩke ga kweherio nĩ Ngai mwene hinya wothe. Na nguga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na rekei tũtũre kwa Ngai nĩgetha tũkaheo muoyo wa tene na tene. Tũgũkĩra na igũrũ ithuothe tũine rwĩmbo rũrũ na tũine tũkenete. Amen. Kaĩ tũtarĩ tũrokĩra? Koguo nĩ tũkĩrĩte, nĩ niĩ itarĩ ndĩrambĩrĩria. Rĩrĩa nda na tũine narua narua nĩgetha tũtikarenge ũhoro wa ũthĩnjĩri. Rĩrĩa ndatũraga magerio-inĩ na mehia, Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo, kiuga ũkũndathima ndatũra ngwĩhokete. Ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte. Ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu ũtukũ akĩenda mũrathime, we mwene ndwanogire onake ndanogire. Ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe. Mũrata wakwa nĩ ndĩrenda gũkwĩra, rĩrĩa wona thĩna ũgetana na igũrũ, ũkera Mwathani nĩũrenda kũrathima, ndũkaume hau atakũrathimĩte. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte. Nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona Mwathani ndariganĩirwo nĩwe, ũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinya gũkũrathima wĩhe hinya. Jesũ nda kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte. Ũgathĩrĩria Ngai nĩ tondũ ena hinya, nĩ tũcemanĩtie nake ũthiũ kwa ũthiũ, o ta ũrĩa Jakubu mwacemanirie nake, nĩagĩcenjetie mũtũrĩre wakwa. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte. Jesũ nĩ wega twatĩa rĩtwa rĩaku Kristo wa Ngai kũigua atĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mwathani kuma rũcinĩ nginya mathaa maya tũkĩharĩrĩka nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri rũcinĩ ruo mũthĩ ngoro citũ mwathani reke ituĩke cia gũgweterera maitho maitũ ma gũgũcũthĩrĩria mwathani matũ maitũ matuĩke ma gũkũigua Jehova mwene hinya wothe wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũkĩharĩrĩka nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene Ngai mwene hinya wothe tũgĩkaribisha ũthĩnjĩri mbere-inĩ ya kĩgongona gĩkĩ nĩ tũretĩkia atĩ mwathani nĩ ũkũmũhũthĩra ona ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na nĩgetha ithuĩ o mũndũ o mũndũ egwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nacio thũ citũ mwaka ũyũ Jehova wa matu-inĩ ithuĩ nĩ tũrarũgire wega mwathani twahoya nacio ihate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ wega Jesu nĩ kũndathima mwathi nĩ wĩkĩte marĩa itonete makĩrĩ o hakuhĩ kumona ũgociro gũcokerera Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndikiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndikiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Oya moko maku na igũrũ kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithuĩ ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku itũũra-inĩ rĩa Ngomongo Theophilus Church Njatha-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra tũtingiuma haha ũtatũrathimĩte nĩwe watũrehire gũkũ twethe kĩrathimo mũthĩnjĩri mwega na tũrũgamĩte nyũmba-inĩ yaku ũtũhete rũtha mũthĩnjĩri mwega ona tũhetwo rũtha nĩ mũthĩnjĩri waku ũrĩa wamũrĩte na ũkaiguĩra tha twambararia moko maitũ na kũrĩ we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tondũ tũkaga nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩrĩre mũrĩithi mwega ndũkareke tũranwo na kĩrathimo gĩkĩ mũthĩnjĩri mwega ĩtĩkĩra Ngai wa igũrũ kũigua tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ warĩrĩirio na njĩra nene na njĩra njega mũthamaki wa muoyo nĩ atumia ona athuri ona yuthi mwathani Jehova Ngai na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩa mũno twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ marĩa wĩkĩte nĩ tũmonete mũrĩithi mwega ona marĩa tũtonete no twetereire mũrĩithi mwega we nĩwe ũrĩa wathaga igũrũ na ũgatha thĩ mũthĩnjĩri mwega we nowe ũrĩa wathaga mbura mũthamaki wa thamaki ona nowe wathaga riũa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wathaga nginya thĩ nyũmũ mũthĩnjĩri mũnene twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma ona harĩa tũtakũĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ warĩtie na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ona harĩa tũtakũĩ nĩ ũgatuoha ndoho mũrĩithi mwega nĩ tuonete ndoho yaku mũthamaki wa thamaki ũgĩtũtegũrĩra mĩtego ya gĩkuũ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega mĩoyo ya atumia aitũ ũkũranĩte kuma kũrĩ gĩkuũ nĩ twakwambararia mũno mũthĩnjĩri mwega mĩoyo ya athuri aitũ mĩtunyanĩte kuma gwĩ gĩkuũ nĩ twagũthathaiya mũno mũrĩithi mwega mĩoyo ya anake na airĩtu ũtunyanĩte gĩkuũ-inĩ Ngai no ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ twakwambararia tondũ nĩ tũramenya mũthamaki wa thayũ ũmĩkũranĩte nĩ ũrĩa amwe makũinagĩra ũgakena Ngai na nĩ wamahe ihinda rĩngĩ makũinagĩra nyũmba-inĩ yaku nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonania mũthamaki mwega ngumo na ũgoci irogũcokerera mũtũra muoyo thengio nĩ kũruta andũ aku ũũru-inĩ mũthamaki mwega thengio nĩ kũtũruta mĩtandiũko-inĩ ya kwa ngoma mũrĩithi mwega Thengio nĩ gũtũma magũrũ maitũ marũngĩrĩrie na kũrĩ we mũrĩithi mwega. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thayũ. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ũrĩa ũrũgamagia kiugo kĩmwe tu, andũ aku makahona na makambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũthathaiya mũno twĩ mbere-inĩ yaku, ona nĩ twagũcokeria ngatho mũno twĩ nja-inĩ ciaku. Twĩna rwĩmbo na ngatho rũtangĩinĩka nĩ thĩ, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku mũno, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũtũũragia muoyo, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa wanagiria tũthire, kuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũtũmanagĩra na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ. Nĩ twakwambararia, twakwambararia mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho mũno mũrĩithi ũrĩ tha, tũkiugaga we nĩwe ũrĩa ũnyitĩrĩire igũrũ na ũkanyitĩrĩra thĩ. Twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra we mũrĩithi mwega, o wĩra ũyũ ũtonagio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũruta mũthĩnjĩri. We nĩwe ũmenyaga harĩa ũkwambia na harĩa ũgũkinyia mũrĩithi. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũthamaki wa thayũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twagwĩta Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, twagwĩta Njire tondũ nĩ wĩyonagĩra. Ndũrũme ya igongona mũrĩithi mwega, ona kũrĩa tũhatĩkĩirwo we nĩwe wĩyonagĩra. Twagwĩta mũheani nĩ tondũ nĩ ũheanaga, ona arĩa magĩte wĩrĩgĩrĩro nĩ ũmaheaga wĩrĩgĩrĩro. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe mũrĩithi mwega, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku mũrĩithi mwega. Na nĩ tũragũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya ũcio twaragia ũhoro waguo baba, ona tũtoĩ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ mwathani. Ũretĩkĩra Ngai wa Ngai ciothe, ũhuve o ũmwe mũthamaki wa thayũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha o ũmwe aume akiugaga atĩ nĩ acereirwo nĩ igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ hinya ũyũ wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Twakwambararia mũno we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ, tondũ thayũ ũyũ nĩ ũrekagia kũrĩa ũkwenda baba. Ngai wa Ngai ciothe ũgacenjia mĩtũrĩre. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩna ndungata ciaku mũthamaki wa thayũ, iria wamũrĩte na ũgathura mũrĩithi mwega, nĩgetha mainamagĩrĩra mbere-inĩ yaku ithaa na ndagĩka, nĩgetha makwambararagia ithaa na ndagĩka, nĩgetha makoinagĩra ithaa na ndagĩka, nĩgetha magũtĩage ithaa na ndagĩka. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũkũ thĩ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe kũu igũrũ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe rungu rwa maria, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. We ũiyũrĩte gũkũ guothe guothe Jehova Ngai, na rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thayũ nĩ rĩremaga kũgweteka nĩ arĩa Ngai wa Ngai ciothe makũnyũrũragia na makũnyugaga kĩgongona kĩama. Tũgakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkiugaga we nĩwe mũtheru, tũkiugaga we nĩwe wĩ hinya, tũkiugaga we nĩwe ũrĩ ũhoti. Harĩa tũkinyĩte nĩ hinya waku, harĩa tũkinyĩte nĩ tha ciaku, harĩa tũkinyĩte nĩ thayũ waku, harĩa tũkinyĩte nĩ wĩhokeku waku, harĩa tũkinyĩte nĩ ũtugi waku, harĩa tũkinyĩte nĩ hinya wa icoka ciaku. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, Ngai wa Ngai ciothe. Tũkwambararia na tũgũtũgĩria hamwe na ciana citũ, hamwe na ndungata ciaku, hamwe na bamĩrĩ citũ, hamwe na rũrĩrĩ rwitũ. We nĩwe tũgũtũrĩra matukũ matarĩ mũthia, we nĩwe tũgũtungatĩra matukũ matarĩ mũthia, we nĩwe tũgũtũrĩra matukũ matarĩ mũthia. Tũgũtũra twaragia ngumo ya rĩtwa rĩaku matukũ matarĩ mũthia, tũgũtũra tũmemerekagia ngumo ya rĩtwa rĩaku matukũ matarĩ mũthia, tũgũtũra twanagĩrĩra arĩa mohetwo nĩ mohorwo, tũgũtũra twanagĩrĩra arĩa arwaru nĩ mahonio, tũgũtũra twanagĩrĩra ngumo ya wĩko waku. We kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, twĩ mbere-inĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩeterera ũthamaki waku ũtũthamakĩre mũthĩnjĩri mũnene o mũndũ na rita rĩake Ngai wa ngai ciothe arĩa twanaremererwo igũrũ rĩa ũthamaki waku kũwambararia tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũthamaki waku wambarare thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa motungata maitũ thĩinĩ wa wũini witũ ona thĩinĩ wa mĩtangĩko itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo o mũthenya tũkambararia ũhotani waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũgĩũka gũtuga andũ aku ũgĩũka gũthĩnjĩra andũ aku ũkĩũka kũnenehia Ngai wa ngai ciothe rĩtwa rĩaku rĩmenyeke mũthĩnjĩri rĩtwa rĩaku rĩtaũkĩke mũthĩnjĩri roho waku Ngai wa ngai ciothe ũguũke kũrĩ andũ aku mũthĩnjĩri mwega nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũno na ciugo iraiguĩka ona arĩa mararemwo nĩ kũruta ciugo makaria Ngai wakwa na kũng'ung'ua we norowe mũthĩnjĩri mũnene we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi maratũgĩria makĩambararagia Mũrungu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ gũtwĩtĩkĩria mũthamaki wa thayũ gũkorwo nja-inĩ ciaku twĩna ngatho na twĩna gĩkeno nĩ gũtwĩtĩkĩria Mũrungu kwaranĩria nawe rũcinĩ rwega mbere-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha nyũmba-inĩ yaku na njĩra-inĩ yaku tũkiuga we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru tũkiuga Ngai we nĩwe ũrĩa kĩhoti tũkiuga we Ngai nĩwe ũrĩa wĩ hinya mũno ona tũkĩhũthĩraga matharaita marĩa ũtũnengerete ma wĩra waku mũrĩithi mwega tũkiuga gũtirĩ hinya ona ũmwe wa ũrĩa mũru wĩna hinya igũrũ rĩa ndungata ciaku tũkiuga gũtirĩ ũthamaki wa nduma wĩna hinya igũrũ wa kanitha waku tũkiuga gũtirĩ hinya wa shaitani ona ũmwe wĩna hinya igũrũ rĩa mĩĩrĩ ya ndungata yaku tũkiuga gũtirĩ wara ona ũmwe wĩna hinya na ũhoti igũrũ rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo twĩ haha mũthamaki ũrĩ tha tũgĩtunyana mĩoyo ya ciana citũ kuma kũrĩ mothamaki ma nduma kuma kũrĩ maroho marĩa moru tũgĩtunyana atumia aitũ tarora kĩgongona kĩama tũtigaga athuri aitũ magathiĩ njohi-inĩ na ithuĩ tũgoka gũgũthathaiya twatunyana mĩoyo ĩno kuma njohi-inĩ twamĩrehe ũthamaki-inĩ waku na twaiga nĩ tũrĩũkaga nao thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩ haha mũthamaki wa thayũ tũgĩtunyana mĩoyo ya atumia aitũ tarora Ngai wa ngai ciothe tũkaga gũthathaiya tũrĩ aiki atumia aitũ magatigwo njohi njuko-inĩ atumia aitũ magatigwo ciathĩ-inĩ atumia aitũ magatigwo itinda-inĩ iria citagĩrĩire mũrĩithi mwega no rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ haha tũgĩtunyana mĩoyo ya atumia aitũ Ngai tũrenda gũgũtungatĩra hamwe na athuri aitũ na hamwe na ciana citũ tũrenda gũgũtungatĩra kĩgongona hamwe na atumia aitũ tũrenda gũgũtungatĩra hamwe na indo citũ iria twĩhokeire na nĩcio tũratunyana ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kũrĩa irĩkĩtie gũkwamĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tũratunyana thahabu na betha citũ kuma kũrĩ ũrĩa mũru ũrĩa ũtũmĩte inyitwo mĩgwate atĩ nĩgetha motungata maitũ matuĩke ma gũtendera nĩcio tũratunyana rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũratunyana mĩgũnda itũ tũgatunyana ngari citũ kũrĩ maroho marĩa moru macinyitaga mĩgwate atĩ nĩgetha ng'endo citũ ciritũhe we nĩwe watwamũrire na nĩwe watũthurire Ngai tũratunyana indo ici twĩ kĩgongona-inĩ Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia. Ngai wa ngai ciothe, ũrĩa ũrerwo nĩ ndungata ciaku, arĩa me TV-inĩ na arĩa me YouTube-inĩ, arĩa me thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũrĩa wothe ũrerwo nĩ ndungata ciaku, ĩtĩkĩra gũtegera mũgambo ũyũ matũ, tegera mĩgambo ya andũ aku matũ, o kĩrĩa marakũhoya Ngai, ĩtĩkĩra gũtegera mĩgambo yao matũ, na wĩtĩkĩre kĩrĩa gĩatunyanwo, gĩtĩkĩre gũcoka moko-inĩ, na no tũkwĩhokeka na kĩrĩa ũkũrekereria moko-inĩ, na no no tũrĩ kwambararagia ũtukũ na mũthenya, mũthamaki wa thayũ. Tũtigatiga kuga wĩ mwega, tũtigatiga kuga nĩ ũhotaga, tũtigatiga kuga wĩ mũtheru, tũtigatiga kuga wĩ Ngai, tũtigatiga kuga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgũtũra tugaga ũrĩa wĩkaga, tũgũtũra twambararagia rĩtwa rĩaku, tũgũtũra tũkũgocaga, tũgũtũra tũgũtĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũĩ Ngai wa ngai ciothe, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũthĩnjĩri waku Archbishop John Gĩthire, mũrĩithi mwega. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maroho marĩa marohorwo andũ aku matikamũcokerere, matigacokerere ciana ciake, matigacokerere indo ciake iria ũmũhete. Twamũirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twaiga gũtirĩ ribĩnji ona igũrũ rĩa mwĩrĩ wake. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, ona twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria. Tuoete moko maitũ na igũrũ, Mwathani, kũrĩ andũ aitũ twetanĩtio nao tũtigire mĩciĩ, ona kũrĩ mawĩra tũhingire nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Twaiga gũtirĩ ribĩnji mawĩra-inĩ, twaiga gũtirĩ ribĩnji kũrĩ arĩa tũtigire, arĩa othe twetanĩtio nao na tũciaranĩirwo nao. Twaiga matikwĩrĩhĩrio nĩ maroho moru. Twaiga thayũ waku nĩguo gũthamaka. Thayũ, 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 thayũ. Twaiga arĩa arwaru nĩ mekũhona, twaiga arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, twaiga arĩa maragũcaria nĩ megũkuona. Twaiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twambararia moko maitũ twagũtĩĩa, tondũ wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkĩheo rwĩmbo, Ngai wa ngai ciothe, ũrotũra wambararĩte, ũrotũra ũtĩĩtwo, ũrotĩra ũgocetwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũĩ ũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo tonga wa arĩa atheru, na mũthithũ wa ngoro cianyu. Mwĩkei, mwĩtheriei, mũmũtari nĩamwetereire. Mbara ya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ. Mũtigetigĩre oragia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Twagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twakwĩnyihĩria mũno na twagũtĩĩa mũno we Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha gũkorwo nja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twagũthathaiya mũno tũgĩgũkenagĩra nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩte, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, haleluya. Kei twambe tũikare thĩ. Ndungata cia Ngai mũrĩega? Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũtũhe mweke ũngĩ tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nja ciake, nĩgetha tũigue ũtugi ũrĩa arenda gũtũtuga naguo, tondũ nĩ atuganaga na ũtugi wa magegania. Na nĩ harĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa mũno wĩho ũyũ ugaga atĩ nĩ kũrĩ irio cia mwanya Ngai aheanaga gũtarĩ mũndũ ũĩ ũhoro wacio. Nĩ kũrĩ maĩ ma mwanya Ngai aheanaga gũtarĩ mũndũ ũĩ ũhoro wamo. Mũtumia ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Mũsamaria, Jesu Kristo nĩ amwarĩirie ciugo icio na akĩmwĩra atĩ ũngĩũĩ na ũngĩrĩ kũmenya, nĩ niĩ ũngĩhoya maĩ, na maĩ macio ũngĩmanyua ndũngĩnyota orĩ orĩ. Haleluya. O ũndũ ũmwe na ũguo nĩ kũrĩ mũgate Ngai aheanaga, ũngĩũrĩa ndũngĩhũta orĩ orĩ. Haleluya. Nĩ tondũ korwo gũtirĩ mũgate ũheanagwo nĩ Ngai kuma igũrũ, ona hĩndĩ ĩrĩa twanaingĩra werũ tũngĩanakuĩra kũu. No nĩ kũrĩ mũgate wa Ngai we mwenyewe aheanaga nĩ tondũ wa kwenda gwake, na mũgate ũyũ nĩ ũtũragia mũndũ nginya werũ-inĩ. Mũgate ũyũ nĩ ũrĩithagia mũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa akomete. Mũgate ũyũ nĩ ũrĩithagia mũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na barabara, ũgakorwo ũtarĩ na ng'aragu ya gĩthemba, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩa na ng'aragu ũthiaga tarĩ rũhuho rũragũtwara. Kwanza wacinwo nĩ kariũa ta gaka ũkaigua nginya tongĩgũa, nĩ tondũ thiũrũra nĩyo ĩkwambagia. Haleluya. Na kũrĩa guothe tũtuĩkanĩirie na tũkaugaga atĩ tiga nĩ Ngai tũtingĩkĩrĩte haha, tũkona mũgate ũcio Ngai aheanaga, tũkamũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũgate ũcio ndarĩ aũtĩria. Ithuĩ ona twatũra tũũrĩaga, arĩa mokaga thutha witũ na magoka mena ng'aragu, mokaga na tũkenderea o kũũrĩa, onao makarĩa na makaga kũhũta hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya. Makarĩa makaga kũhũta hĩndĩ ĩngĩ. Korwo ti mũgate wa igũrũ ũtũtũragia muoyo, ũrĩa Ngai aheanaga ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ, aingĩ aitũ tũtingĩrũgamĩte haha. Ndũngĩikarĩire hau ũikarĩire ũgĩthikĩrĩria, nĩ tondũ ũngĩathirire tene na ũriganĩre. Andũ aku mangĩakũrĩrĩire o hanini, macoke ona makũririkana no magathiĩ mariganĩrwo, tondũ Ngai ti wa arĩa makuĩte, nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ mũgate ũtũragia mũndũ muoyo. Haleluya. Kwĩ mũgate ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩ aũrekagĩrĩria o ũrĩa endaga, na mũgate ũcio wa ũrĩa ndũngĩhũta orĩ orĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩngĩrũgama mbere-inĩ ya andũ a Ngai, ũrĩtherũkaga ithima cia maĩ me muoyo kuma o rũcinĩ, nĩguo tũthiĩte na mbere tũkĩragwo ona tũkaririkanagio maũndũ marĩa mathingatanaga, nĩ tondũ kũrĩa mũgate nokuo gũgũtũma wĩrirĩrie gũciarĩra Ngai maciaro. Kũrĩa mũgate ũyũ ũtathiraga, haleluya, nokuo gũgũtũma wĩhĩtĩre Ngai mĩhĩtwa ĩrĩa ũrĩhĩtaga na ũkahingia, ũgakoragwo ũgĩtwarana na Ngai waku wega. Kũrĩa mũgate ũyũ noguo kũrĩ kũheaga kĩrĩgĩrĩro, ũgakorwo ndũrĩ wa gũthira. We ũkeyaragĩria na ũkaugaga ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo. Haleluya, haleluya. Rũgama na igũrũ warĩrie maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya, mere ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo kũhĩtũkĩra mũgate ũrĩa ũrekagĩrĩrio nyũmba-inĩ ya Ngai. Aria na ciugo Ngai e igũrũ na nĩ ekũigua. Tumũra kanua gaku igũrũ rĩa mũgate ũrĩa ũrekagĩrĩrio, ũyũ ũhũnagia ndungata cia Ngai, ũcitũragia muoyo kuma rĩu nginya tene na tene. Aria kiugo ũkĩregana na maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya ũtungata-inĩ waku, mũciĩ-inĩ waku, mawĩra-inĩ maku, bamĩrĩ-inĩ yaku. Aria ciugo kũhĩtũkĩra mũgate ũrĩa wanarekererio nĩ Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Aria ciugo na no ũkũhotana. Aria ciugo, arĩria maũndũ marĩa manakũgĩtĩra hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgate ũrĩa Ngai anarekereria thĩinĩ wa nyũmba yake. Kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na ithuĩ nĩ muoyo twĩtĩirwo, na tondũ twĩtĩirwo muoyo rĩ, tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo. Haleluya. Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ wa mũgate ũrĩa wanarekereria, ũrĩa ũrĩagwo nĩ andũ aku na matihũtaga orĩ orĩ, tũrakwambararia mũno na tũgagũcokeria ngatho makĩria ma mothe nĩ gũtwĩtĩkĩria Ngai wa Ngai ciothe gũtũhe handũ ha gũgũthaithĩra na gũkwarĩria, nĩgetha nginya mĩhĩtwa ĩrĩa tũrĩkwĩhĩtagĩra Baba ĩgũkinyagĩrĩra, nawe ũgatũteithagia tũgakũrutagĩra magongona marĩa magĩrĩire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa thayũ, wanarekereria mũgate Baba ũtatũmaga andũ aku mahote, Ngai wa Ngai ciothe, na tũkaũnyita na tũkaũrĩa, ũgaikara thĩinĩ witũ, mũthamaki ũrĩ tha. Jehova Ngai, na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũgate ũcio nĩguo tũracokerithia maathani, tũkĩririkania, tũgĩkũririkania maũndũ marĩa manatũgĩtĩra hinya mwathani, tũgĩgwĩta kĩgongona kĩama kũhĩtũkĩra mũgate ũyũ mwathani, tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo. Maũndũ maitũ nĩ megwĩtira nĩ tondũ wa mũgate wa muoyo ũrĩa wanarekereria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũthamaki wa muoyo. Kanitha waku nĩ ũgũthiĩ na mbere, mũthamaki. Andũ arĩa ũrĩrehaga Baba nĩ marĩrĩa mũgate na makahona na matigũthira, nĩ megũtũra muoyo kũhĩtũkĩra uge waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mĩrimũ ĩrĩa yanagĩta hinya mwathani, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrakũmenyithia tũrĩ ngwatanĩro atĩ Baba yanatũgĩtĩra hinya mahinda maingĩ. Ĩtĩkĩra Ngai wa Ngai ciothe, tondũ andũ aku nĩ maria na tũnua twao, o ithuothe nĩ twatumũra tũnua twitũ na twaiga nĩ tũgũtũra muoyo tũtigũkua. Tũganage ngumo ya mawĩko maku, ona tũtheremagie ngumo ya mawĩko maku. Nĩ twaria igũrũ rĩa mawĩra maitũ atĩ mawĩra maitũ matigũthira, nĩ marĩkũgocithagia. Mĩena ĩrĩa yumaga huho, kastoma iria ũrĩtũmaga nĩ tũciamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ĩgũikara ĩ mĩgima, tũtũre muoyo, tũtũre tũgũcokagĩria ngatho. Mĩĩrĩ itũ ndĩkũgĩtĩrwo hinya nĩ mĩrimũ. Twatumũra na tũnua twitũ atĩ tũrenda ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũgate ũrĩa wothe wanarekia thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtĩĩa mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ nĩ tũĩ nĩwe wĩkaga. Ti mahoya marĩa tũhoyaga, ona ti kwĩrutanĩria kũrĩa twĩrutanagĩria, nĩ tũĩ nĩwe wĩkaga nĩ tondũ wa ũguni wa rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho tũgĩthiĩ na mbere tũkĩheagwo nyĩmbo cia gũgũthathaiya. Tũkiugaga we nĩwe ũrĩa mũtheru mũno, o tũgĩthiaga na mbere na gũkũmenyithia maũndũ marĩa baba tũrabatara twĩ mbere-inĩ yaku. Nĩmaheagwo arĩa maoyaga. Nĩmaheagwo arĩa maoyaga. Nĩmaheagwo arĩa maoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩmaheagwo arĩa maoyaga. Nĩmaheagwo arĩa maoyaga. Nĩmaheagwo arĩa maoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire matungatagwo arĩa maoyaga. Matungatagwo arĩa maoyaga. Matungatagwo arĩa maoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire matungatagwo arĩa maoyaga. Matungatagwo arĩa maoyaga. Wĩrirĩria gũtungatwo mũthĩ. Wĩrirĩria gũtungatwo nĩ igũrũ mũthenya ũyũ. Wĩrirĩria gũtungatwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩrirĩria ũtungata wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩrirĩria gũtungatwo nĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkĩmũhoyaga na nĩaiguaga, tondũ arĩa mahoyaga nĩmaheagwo. Arĩa mahoyaga nĩmahoragwo. Arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire. Wĩrirĩria kuohorwo Arĩa mahoyaga wanohwo ihinda iraihu, wanohwo mĩaka mĩingĩ. Rĩrĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩwe wohoranaga. Ngai ohoranaga ategũkũmana. Wĩrirĩrie kuohorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩohoranaga tondũ nĩwe wohoranaga. Wĩrirĩrie kuohorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa kuohorwo. Ĩra Ngai akuohore kũrĩa wanatũũra woheirwo. Ĩra Ngai akuohore kona-inĩ ciothe iria wanategerwo mbere akuohore. Ngai we nĩwe wohoranaga. Na ngũhoya ndĩnyihĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wohore kĩrĩndĩ gĩaku arĩa marerirĩria kuohorwo. We nĩwe wĩ kũrĩa moheirwo mũthamaki mwega. Nĩwe ũrĩ ikundo harĩa ikundĩkĩirwo. Ciakuo handũ haku kĩgongona kĩama. Rũcinĩ rũrũ twĩ mbere-inĩ yaku. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre andũ aku mohorwo. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩaku. Andũ aku mohorwo mũthĩnjĩri mwega. Ĩtĩkĩra tu mũrĩithi mũnene. Andũ aku mohorwo mũthamaki. We nĩwe woigire na kiugo gĩaku atĩ arĩa ohe nĩmarĩohoragwo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Marathimagwo arĩa maoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire. Matungatagwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene nĩwe woigire Nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene nĩwe woigire Nĩ marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga Haleluya marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene nĩwe woigire. Wĩ hau na nĩ ũtũraga wĩriragĩria kuohorwo, kuohorwo gwaku kwanaga gũkinya, umĩra haha mbere, athuri a kanitha makorwo thutha wanyu na ndungata cia Ngai. Nĩ wĩriragĩria kuohorwo na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ. Haleluya, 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 haleluya. Igũrũ nĩrĩo rĩohoranaga Ngai, ti mũndũ wohoranaga. We nĩwe wohoranaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũĩ kũrĩa ikundo ikundĩkĩirwo iria twanohwo. Haleluya, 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 haleluya. Twanaimagara na twanathiĩ tũgĩcaria kuohorwo, gũtirĩ gwakinyĩrĩra. Kuohorwo nĩ ũmũthĩ kĩgongona kĩama hirakandara kurikarakuta hirikaya kurikayaku intiara kurinakuta harakurikiririandarabara harakayararakuta orimakurikitiriaranta orararararararara Haleluya. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthenya nĩ wa ũmũthĩ wa ũkũũri wa gũkũũra ciana ciaku. Ndũragia njĩra kũrĩa ũkũgera Ngai wa Ngai ciothe. Nĩwe ũmenyaga njĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we. Tũgagwĩtĩkia na tũgakwĩrĩgĩrĩra. Twĩ ngwatanĩro ũtungatĩri na athuri marĩ thutha wa andũ aku. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Wĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku. Ora andũ aku nĩ wohoranaga. O kĩrĩa mũndũ akwĩra muohore. Ngai ũkĩmohora ndũkariganĩrwo nĩ ndungata yaku. Archbishop John Gĩthirĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ niĩ mũthĩnjĩri mwega. Hamwe na bamĩrĩ yakwa mũthamaki wa thayũ. Ndũkariganĩrwo kĩgongona kĩama nĩ kanitha waku mũrĩithi mwega. Na tondũ nĩwe waiga nĩ ũmũthĩ. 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 Nĩ wega Ngai. Tũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhanania nakĩo Mũrungu. Tũtirĩ kĩndũ tũngĩkũgerekania nakĩo Mũrungu. Wĩra ũrĩa ũrutaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Mwathani. Thengio nĩ gũcerera kanitha waku. Thengio nĩ matua maku mega. Thengio nĩ hinya waku mũingĩ. Thengio nĩ ũhoti waku mũingĩ. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya. Arĩa mena mawaimba nĩ mathira. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Arĩa arwaru nĩ mahona. Orakandara bakarara bakuri basayara babu. Haleluya. Ngai nĩwe wohoranaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ watuohora mũthamaki wa thayũ. Tũkwĩhokaga na tũkehoka wohorani ũrekagia kĩgongona-inĩ gĩaku. Reke wohorani ũyũ warĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩarĩrĩria andũ aku. Ngai na ndĩrĩ ũndũ ũmwe tu ngũkũhoya ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, rekia kĩmenyithia kĩa andũ aya nĩ wamohora. Nĩ ũndũ ũmwe ngũkũhoya mũthĩnjĩri ndĩ kĩgongona-inĩ, atĩ andũ aya mamenye nĩ wamohora, tondũ nĩwe wohoranaga, nĩwe wohoranaga, nĩwe wohoranaga, nĩwe wonanagia, nĩwe ũrutaga mũndũ riri-inĩ ũyũ ũkamwerekeria riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ndungata ciaku cianatũra ikombo, magũtungataga na ũkombo. Kĩgongona, kĩgongona kĩama kĩa matu-inĩ, aramakandara kuri mayandorobosara waku. Gocithia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, gocithia rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega, gocithia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Mũthenya ũyũ ũkorwo wĩ wa mwanya kĩgongona na mĩthenya ĩrĩa twanatũra. Gocithia rĩtwa rĩaku, gocithia rĩtwa rĩaku, gocithia rĩtwa rĩaku, gocithia rĩtwa rĩaku, gocithia rĩtwa rĩaku. Tondũ ũkũmohora na kĩrĩa wohorete nĩkĩohore Ngai. Ũkũmohora ona marorete Ngai. Ũkũmohora Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra kũnjohora mũrũku. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũrĩ arathime, ikarai thĩ. Tũgĩikara thĩ twĩharĩrie na indo citũ cia gũcokia ngatho. Aini magĩtũhe nyĩmbo. Ũmũthĩ nĩ mwagĩa na ũira mwerũ, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno ũkĩhota gũtoria nditi. Ũira wa kuga nĩ ndohorwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũngĩũka gũgũcema, waragĩrio kawĩraga nĩ ndĩrohorirwo mweri cigana ũna mũthenya mũna, tũkĩrĩa mũgate wa gũcokerithia maathani, nĩ ndohorirwo. Na ngehoka wega wa Ngai ũgũtũkua no tũtware. Tũharĩrie indo citũ cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩka wega. Haleluya. Tũrĩraga tũgatheka, tũkagoca tũgaturia ndu, tũgathathaiya, na macio mothe no ũndũ wa mũgate ũrĩa twanaheo ũrĩa ũtatũmaga mũndũ ahũte. Haleluya. Nĩ tuoya indo citũ, nĩ tũrũgame na igũrũ. Nyita igongona rĩaku na guoko kuorĩo, ũkuoe na igũrũ. Mwathani, tuoete moko maitũ na igũrũ twĩna iheo cia ngatho. Arĩ iruta rĩa kĩambĩrĩria kĩa watuohora. Na baba nĩ tũkũgĩa karĩko nawe watuohora no tũrĩgũtungatagĩra. Indo ici ci moko-inĩ ma andũ aku angĩ macionete na ruo na thĩna. Ngai ndakũhoya na ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũcitheremia, wĩtĩkĩre gũcirathima, wĩtĩkĩre gũciciarithia maita igana kwa igana, na wĩtĩkĩre atĩ rĩrĩ nĩ iruta rĩa ũkũũri wa ũrĩa watuohora mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrehe na ngatho tũkenete thĩinĩ wa gĩkabũ kĩrĩa ũtuonereirie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa ĩna gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũitho ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho. Ũhoti-inĩ waku no thamaki oreri ndatha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũitho ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho. Matũ maku Jehova reke maitho. waku hĩndĩ ya maitho nĩ matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho nĩ ũhoti-inĩ waku no thamaki no reri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcaya wa athuri na atumia anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maitho. Amen. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen. Gethi ũcio mũrigainie ũmũinĩre ndĩmũgarũre ndĩmũciare mũtũrĩre wakwa nĩ mwerũ he ũtiganu mwathani aikara ngoro-inĩ nĩguo ndĩmũgarũre. Haleluya. Geithia ũcio ũngĩ na wanjie kũmuona werũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ti ũrĩa ũroĩ tene. Haleluya. Anjia kũmuona ũndũ ũngĩ mwerũ tondũ Ngai nĩ okĩte. Ngai nĩ okĩte rĩngĩ. Ngai nĩ okĩte rĩngĩ. Ngai nĩ okĩte rĩngĩ ngoro-inĩ kũhingia ciugo ciake na ciĩranĩro eranĩire. Ngai nĩ okĩte rĩngĩ ngoro-inĩ. Oi, we ũtarakena nĩkĩ? We ũtarageithia mũndũ nĩkĩ? Njarahũra we mwathi, njarahũra we mwathi, ũhingie ciugo ciaku ngoro-inĩ ciĩranĩro njiguĩte ciatorania ngoro-inĩ njarahũra we mwathi ngoro-inĩ. Hallelujah. Amen. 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 Kei tũikare thĩ. Hallelujah. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ main service ya Sunday mũthenya wa ũmũthĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV. Ũguo we ũratwĩrorera twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime. Hallelujah. Haleluya. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri, Esther. Esteri. Ibuku rĩa Esteri kenda. Haleluya. Twakinya hau tuge Esteri nĩ neighbor wa Nehemia. Haleluya. Na Esther nĩ neighbor wa Ayubu mwena ũyũ ũngĩ. Esteri nĩ aikio gatagatĩ ka athuri erĩ, Nehemia na Ayubu. Nĩ twakinya hau? Ngai amũrathime. Kwambia mũraini wa mbere nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, mweri wa 12, naguo nĩguo mweri wa Adari, o mũthenya wa 13 wa mweri oro ũcio-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa watho wa mũthamaki wakuhĩhĩirie gwĩkwo o ta ũrĩa oigĩte. Haleluya. Nona Bibilia ĩthiaga ĩgĩtaraga mweri 13, mweri wa Disemba wa 12. Haleluya. Ta ũrĩa na ithuĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtara, tugage mũthenya wa ũmũthĩ tũkawĩta na ndĩti. Haleluya. Nĩ wa goro mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. Haleluya. Onaguo ũhoro ũcio wathanĩtwo nĩwe wa kũrũmĩrĩrwo, naguo nĩ mũthenya ũrĩa thũ cia Ayahudi cierĩgĩrĩire atĩ nĩ ikũmaatha. Haleluya. Mũthenya ũyũ watuo nĩ Ngai, tondũ thũ nĩ ciĩharĩrĩirie na nĩ ikwĩharĩrĩirie na njĩra nene mũno cia atĩ nĩ igũtwatha, nĩ irĩathaga mĩĩrĩ itũ na tũũimbo twa wana, nĩ irĩathaga mĩĩrĩ itũ na mĩrimũ ĩtaramenyeka. Thũ ikeharĩrĩria wega nĩ irĩathaga mabiacara maitũ. Thũ ciĩharĩrĩirie wega tondũ mũthenya ũyũ nĩguo ũtuĩtwo ũrĩa gũgwĩkwo. Haleluya. Atĩ ũrĩa cikwanjia gwatha Ayahudi. Tũngĩcoka na hau thutha hanini ũhoro wa Esteri, no tuone ũhoro wa Esteri no tũrute maũndũ maingĩ. Tondũ Esteri nĩ akuĩrĩirwo nĩ mamu wao, akĩrererwo kwa mamawe Moredikai. Rĩu nĩ ũrona mwana akĩrererwo kwa mamawe. Mama nĩwe ũkũĩ, nĩwe anyina ũmwe na mami wanyu. Mũtumia wake ndakũĩ. Koguo no ũrĩgeragĩra tũ challenges. Haleluya. Ngakenera Ngai nĩ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ ona mangĩkorwo mahikĩte kũndũ, mwana wa sister ya ũcio ehere, matimekaga ũru tondũ nĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Ngai. Haleluya. Rĩu nĩ ũrona Esteri ũrĩa arakũra na guoya mũingĩ, tondũ mũtumia ũyũ rĩrĩa hihi oka kwĩra mũthuri wake, rĩu ũyũ mwarĩ wa, mwana wa mwarĩ wa nyũkwa-rĩ, na nĩguo emũng'athia, na nĩguo kairĩtu kauma karĩ kenyihia. Na niĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ njũĩ wa andũ menyihagia, nĩ ciana iria itareragwo nĩ aciari ao, tondũ matimenyaga kana nĩ mekuona thani ya irio, kana nĩ mekuona gwa gũkoma, kana mekwĩrwo mathi makome, mathiĩ kiugũ kĩa mbũri magakome na mbũri. Kana mekwĩrwo makome thĩ heho-inĩ. Ciana iria cireragwo nĩ ciĩnyihagia mũno na nĩ irĩ mĩtugo mũno. Na ũrĩa wathũka agagĩthũka gũkĩra othe. Nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre. Tũkona Esteri wa mũri ũrĩa amũrirwo naguo, gũgĩkinyĩrĩra ihinda na hoe mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩkĩo maandĩko mathomagwo nĩgetha tũkerutaga namo, tũtigatuĩke ta mũtumia wa Ahasuerusu. Athirwo nĩ mũthuri wake akĩng'athia ta ũrĩa atumia mang'athagia mahinda marĩa tũrĩ, no ngoro nĩ ũng'athagia, tafadhali geria gũtiga, tiga tu, rũng'athio rũtigunaga. Ũ aranjĩta, aranjĩra nyine mbere ya andũ, niĩ ndĩkĩũĩ indo nĩ ciakwa, ndĩkĩũĩ ũtonga ũyũ wothe nĩ wakwa, ndĩkĩũĩ niĩ mũthuri wakwa tũtingĩgayana na mũndũ ũngĩ akĩrĩ wakwa. Mwĩtĩo andũ a nyũmba ya Ngai, atumia arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rekei twĩnyihagĩrie athuri aitũ, tondũ nĩo athamaki arĩa Ngai atũhete mahinda maya. Na kwĩnyihia no kũrehaga maũndũ mega. Na rĩrĩa mũthamaki ekirwo matharau nĩ mũtumia wake, nĩ atarirwo nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie, tondũ athamaki nĩ mataragwo. Akĩrwo mũtumia ũcio wagĩrĩirwo kũmũte, caria ũngĩ. Nĩwona ona ti ũndũ arĩ naguo thĩinĩ wa meciria make, nĩ gũtindĩkĩrĩrio atindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ, ũgwati wa kuonania rũng'athio ũrĩa rwĩ rũru. Ona ngiro mũtumia ũcio ndaingatirwo, aikarire oro kũu rĩ, ithe ũcio ndwarĩ mũthenya wa mũico kũrũgama mbere-inĩ ya mũthamaki, na hakĩgĩa na mũndũ ũngĩ ũrĩnyihagia. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna roho wa kwĩnyihia ta ũyũ wĩna Esteri, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirio nĩ ugaga sorry. Mũndũ nĩ akũhĩtĩirie no aroka harĩ we ũkamũthaitha na ũkamwĩra sorry, tondũ ũcio nĩ ũhoti ũheanagwo nĩ Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire airĩtu nĩ mekũheo irio nĩgetha magĩthakare, mũthamaki akenio nĩ kĩndũ, na mũmenye kũina gũkũ mũtumia ũyũ erirwo aine, ona korwo erirwo aine na agĩkorwo ndakĩũĩ ithĩa rĩ, akĩhana mũhĩrĩga wa Njũgũna rĩ, haleluya, githĩ ona ndangĩagĩũkĩrire agĩke ũguo hanini na agĩtarwo nĩ aina. Ũremi, rũng'athio, rekei tũikare kũraihu na rũng'athio na tũikare kũraihu na ũremi. Na story ya Esther no tũkĩmĩũĩ wega, ĩgoka ũguo nginya ũrĩa gwathire gũgĩkinya handũ, na Esther mũmenye ndarĩ wa rũrĩrĩ rũu rwa thamaki ya Ahasuerusu. Esther arĩ wa rũrĩrĩ rwa Ayahudi, na Ayahudi ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩũrio wĩtagwo atĩa, njĩtagwo Lucy Njoki na ndĩ Mũgĩkũyũ wa East Africa wa Africa. Ĩhĩ, njĩtagwo Lucy Njoki, Mũgĩkũyũ wa Kenya, East Africa, Africa. Hallelujah. Ona ũngĩthiĩ rũraya rĩ, no ũtige gũtuĩka Mũgĩkũyũ? Ũngĩcenjia rĩtwa, no ũtige gũtuĩka Mũgĩkũyũ? Rĩti, ona ũngĩcenjia rĩtwa, tondũ aingĩ manacenjia ona makeĩta marĩtwa mangĩ, wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ Mũgĩkũyũ. Haleluya. Na Mũgĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ rũthure nĩ Ngai na rũrathime na rũtithiraga. Haleluya. Koguo na harĩa ũrutagĩra wĩra ona ũngĩkorwo ũrigicĩirio nĩ ndũrĩrĩ magana maigana, menya we wĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtathiraga. Ũrĩa ũthiraga no ũrĩa wendete gũthira. Mũgĩkũyũ ndathiraga, ahana Mũyahudi. Harĩa wakinyithia magũrũ nĩ gũtherema ũtheremaga. Ona ũngĩhutĩrĩria thũkũma ithatũ no ikũgũrwo. Na wone kĩhonia wanjie kũcaria maratathi kwa arĩa maraka ma thimiti. Ũkagũra tĩri ũgathecereria hau ũkanjia kwenderia andũ. Ndũngĩthira. Haleluya. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma njiarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ oĩ gũthaitha Ngai, nĩ oĩ kũrĩrĩra Ngai, nĩ oĩ kũhera mehia, ona nĩ oĩ kwĩyũragĩra nyoka, nĩ oĩ kũrũga mĩtego nĩ tondũ wa Ngai. Haleluya. Kaĩ mũraconoka nĩ gwĩtwo Agĩkũyũ? Ngai ithuĩ Ngai ona ndagĩtwendete tondũ nginya twaheirwo kĩhunjio na Gĩkũyũ. Haleluya. Menya we nĩwe ũrahonokia bũrũri waku, na harĩa hothe ũrĩthiaga Ngai nĩ arĩhagitagĩra nĩ tondũ waku, ta ũrĩa ekaga nĩ tondũ wa Mũyahudi. Mũgĩkũyũ nĩ aciaraga, ona ongorwo tuonagwo ta tũgĩaga kamwe tu kana twĩrĩ, nĩ aciaraga, nĩ athegeaga. Haleluya. Koguo Mũgĩkũyũ ndĩragerekania rũrĩrĩ rũrũ rwa Ayahudi. Nĩ kũrĩ ũndũ watuĩtwo ũrĩa ũgwĩkwo, thũ cia Ayahudi cianjie kũmaatha ta ũrĩa thũ cia Mũgĩkũyũ kana thũ cia ũhoro wa ma cibangĩte na ikeharĩrĩria ũrĩa mekwanjia gũtwatha. Ke tũigue maandĩko. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, twĩ verse K? Verse 1. No rĩrĩ, ti-itherũ ũcio ũhoro ũcio nĩ wagarũrũkire ũndũ ũngĩ, gũkĩonwo atĩ Ayahudi nĩo maarĩ a gwatha andũ acio maamathũũrĩte. Haleluya! Ũmũthĩ kwagarũrũka ũndũ ũngĩ, we nĩwe ũratha mũrimũ ũcio ũgũthũũrĩte nĩgetha ndũgatungate Ngai na mwĩrĩ wĩ mũgima. Nĩ kwagarũrũka ũndũ ũngĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, we nĩwe ũgwatha harĩa ũrutagĩra wĩra. Ndũrĩrĩ icio igũthũũrĩte ticio ikuoya kĩrathimo gĩaku. Haleluya. Gwacenjia. Ndũnamenya nĩ gũcenjirie mũrata, gũcenjirie, kũgarũrũkire ũndũ ũngĩ. Haleluya. Ngai arekia araika ake mawĩra-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai atũrekeria araika nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Gũcenjirie. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũgwatha thũ citũ kũringana na ũrĩa gũgũtuĩtwo. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Thengio Ngai nĩ tondũ wa nyũmba yaku, tondũ nĩ watũma kũgarũrũke ũndũ ũngĩ. Na ndĩrehoka nĩ tũretĩkanĩria roho ũrĩa ũratungata mũthenya wa ũmũthĩ arĩ roho wa gũcokerithia maathani kũrĩa mũgate ũrĩa twanaihũrĩrwo nĩ mũciari witũ. Tũraũrĩa tũkenete, ũrugĩtwo ũkaigwo. Haleluya. Twenyũra tũkahũna, tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Haleluya. Twawenyũra tũkahũna, mĩĩrĩ itũ ĩgacenjia. Haleluya. Twawenyũra gũgacenjia, ciana citũ ikarutwo kũrĩa irĩ. Na Ngai ũiguĩre ciana citũ tha, makũre tũgũtungata nao, mahonokie tũgũtungata nao, marĩithio magitĩre tũgũtungata nao. Ona ngoro nĩ morire magĩtweherera, ciana citũ nĩ citũ. Haleluya. Aria kĩrathimo nĩ tondũ wa mwana waku o harĩa arĩ. Haleluya. Ciana citũ. Arĩria kĩrathimo mwana waku nogetha nginya athiĩ na mbere na kũgitĩrwo kuma kũrĩ roho ũrĩa ũraiya ciana. Haleluya! No ũrĩa ũtarĩ Ngai no ekũmũhe tondũ nĩ mũheani. Haleluya! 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 Rekei tuge ameni. Ameni nĩ kuga kũrotuĩka o ũguo. Ũrĩa waria nĩ kwahingio nĩ Ngai tondũ nĩ mwega. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 2. Mũthenya oro ũcio rĩ, Ayahudi magĩgĩcokanĩrĩria matũũra-inĩ mao, mabũrũri mothe marĩa maathagwo nĩ Ahasuerusu mũthamaki, nĩgetha mahũre andũ arĩa mendaga kũmeka ũũru, na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmetiria, nĩgũkorwo ndũrĩrĩ ciothe nĩciagwatirwo nĩ guoya, magĩtigĩra Ayahudi. Haleluya! Gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũgwĩka ũndũ, ngomende kana ndende, tondũ mekũnyitwo nĩ guoya mũnene, matigwĩtiria gũgwĩka ũndũ harĩa ũrĩ, wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ, maũndũ-inĩ marĩa ũrĩ, nginya mwĩrĩ-inĩ waku, tondũ Ngai nĩwe wathaga maũndũ mothe. Mekũgũthwo nĩ guoya mũnene, matikũhota gũgwĩtiria. Haleluya! Gũtirĩ roho na ũmwe ũgũgwĩtiria, wothe wĩ rungu rwa makinya maitũ. Gũtirĩ roho wothe ũgwĩtiria kanitha wa Ngai, wothe wĩ rungu rwa makinya. Na igerio o rĩothe rĩrĩa rĩrĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana nĩ rĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo, rĩtigwĩtiria, rĩrĩgwatagwo nĩ guoya, mĩrimũ ĩgathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru. Gũtirĩ roho ũgwĩtiria meciria maku, ũtũraga ũtoroiraga handũ hamwe, mwaka ũgathira, ũngĩ ũgathira, mweri ũgathira, karwĩmbo no karĩa kamwe, no gũtirĩ roho ona ũmwe ũgũgwĩtiria ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkie ũguo na twĩrĩgĩrĩre ũguo atĩ Ngai nĩwe wĩ hamwe na andũ ake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ roho ona ũmwe, roho wa thĩna ndũgũgwĩtiria, ũkũgwatwo nĩ guoya ũkweherere, ũhote kuona indo ciaku harĩa irĩ. Haleluya! Ta hingũka maitho wanjia gũciona. Ayubu ũracaragia Ngai kũ? Ayubu araigaga ndĩracaragia Ngai mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, ngamũcaria mwena wa mbere na wa na thutha, na ndigana kũmũringia ritho. Ĩ githĩ Ngai ũrarutagĩra wĩra o haha ndĩ? Ta cũthĩrĩria wone mbeca ciaku ũrĩa i nyingĩ, ona ndiũĩ gũcitwara bengi ĩrĩkũ. Haleluya! Ndĩ ũrahingũka maitho ũkona indo ciaku ũrĩa i nyingĩ. Haleluya, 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 haleluya. Nĩ ũrahingũka maitho na njĩra ĩngĩ, ũkona maũndũ maku ũrĩa me manene. Gũtirĩ roho na ũmwe ũgũgwĩtiria, ũkũnyitwo nĩ guoya ũkweherere. Haleluya! Ngai acenjirie ũndũ ũngĩ, atĩ thũ citũ iria ireciragia nĩcio igũtwatha, matigũtwatha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmatha. Ũrĩa aragĩria roho mũna, ũkawĩra mwathani arogũkania, wĩna ũrũme na ũcamba, gũtirĩ makanagia kana wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme, ta atĩ wĩna hinya na wathani wa gũkũma ngoma thũku. Cieheragĩre andũ anyu, cieherere ciana cianyu, cieherere itũũra rĩaku. Haleluya, haleluya, haleluya. Tambia kwanjia gwĩciria, ĩ nĩ mũiguithania ũtarĩaga indo ciene, nĩ KCB kana nĩ ĩrĩkũ, nĩ bengi ĩrĩkũ njega ingĩiga indo ciakwa na itiũre. Haleluya. Ĩthĩ ndũrĩ kanitha-inĩ, ndwanjie gwĩciria ũguo ũgũkĩona cia kũiga. Haleluya! Igũka ũrĩhe nyũmba. Ngai, pastor, pastor, ũraria ũguo ma na nginya niĩ ngũthi kũrara nja ndĩmũingate nyũmba. Tambia gwĩciria ũguo, ũkũrĩha nyũmba o mĩeri ĩtatũ tu, wambie kũhũthĩra mbeca icio wambie gwaka. Haleluya! Ambia gwĩciria nĩ ha ũngĩiga, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũngĩ, thũ citũ itigũtwatha hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya! Itigũtwatha. Nĩ ũretĩkia na niĩ atĩ tũtigwathwo nĩ thũ citũ? Kei tũthiĩ na mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na mũkanjĩra twĩ mũraini ũrĩkũ? Mũraini wa gatatũ. Ĩna kũrĩu. Nao anene othe a mabũrũri marĩa maathagwo nĩ mũthamaki wao, na abarũthi, anene o na anini, o na andũ arĩa maaroraga maũndũ ma mũthamaki, magĩteithia Ayahudi, nĩ ũndũ nĩmagwatirwo nĩ guoya wa gwĩtigĩra Moridekai. Haleluya! Ambassadors, anene arĩa kũrĩa gwa kuoya passports. Haleluya! Anene a mawaobici. Haleluya! Magwatirwo nĩ guoya mũnene nĩ gwĩtigĩra Moridekai. Makũgwatwo nĩ guoya mũnene nĩ gwĩtigĩra Bishop John Gĩthirĩ. Haleluya, haleluya. Ũgũthiĩ kũu nĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe wathiĩ ũkainũka nayo. Haleluya. Watua gũthiĩ gũtirĩ pingamizi. Haleluya. Watua kũgũra kĩandũ rĩgũraga rĩera kwambia mũthenya wa ũmũthĩ. Anene othe mekũgwatwo nĩ guoya nĩ tondũ wa Moridekai. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mũmenye Moridekai nĩ ũrĩa watũraga kĩhingo-inĩ, ndoĩkaine na ndamenyekanaga, mũndũ wa karũrĩrĩ gũtarĩ, nĩ kamũgĩkũyũ karĩa. Oi, ona tũngĩthiĩ gũtuĩria kũrĩa gathomeire rĩ, oi, ona gatiarĩkirie thukuru. Hey, kamũgĩkũyũ. Hey. Okorwo nĩ Maathai magageta ngogoyo, Nyarukuyu. Hey. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Hey. Ngai nĩ kau. Ha, kau nĩ one touch. Tũrakagũithia na kĩara. Kei ndĩmwĩre, guoya ũrĩa warekererio nĩ itu rĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, maobici-inĩ nginya anene-inĩ, nĩ megwĩtigĩra ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Caitani ũkĩendaga na ũtekwenda, tũrathiĩ tũtuĩkanĩtie, ũkĩendaga na ũtekwenda, tũgũtuĩkania kũrĩa tũtangĩreciririe, ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩarekereria guoya mũnene. Haleluya! Mambirie kũmateithia. Ambassador wa United States makĩambĩrĩria kũmateithia nĩ kũnyitwo nĩguo guoya ũrĩa ũrakũnyitĩte we wa mũtũrĩre, ũkona ndũngĩkĩra haha na ndũhota gũthiĩ na mbere. Guoya ũcio ũgarũranirio, woikirio na kũu. Mwanake waku na nĩ akinyire ihinda rĩa kũhikania, atũraga okaga kũrora kĩrĩa ũtigĩtie arĩe. Kwambia mũthenya wa ũmũthĩ, ambia kũrĩa na ambia gũkũinũkĩria nĩ tondũ wa Ngai. Mekũgwatwo nĩ guoya manjie kuga kanitha-inĩ gwaku Bishop rĩ, kwĩna anake matarĩ wĩra, kwĩna airĩtu matarĩ wĩra, na twĩna bathi ĩigana ũna. Haleluya! Ũgoka gũkorio nũ wĩna mwanake atarĩ wĩra, nũ wĩna mũirĩtu atarĩ wĩra. Ona niĩ ndirĩ mwanake na ndirĩ mũirĩtu na ndirĩ wĩra. Ndĩrenda andũ kĩbaũ makagwatwo nĩ guoya, tũtikũrĩa thĩna rĩngĩ. Andũ acio nĩo mekwambia gũtũteithia nĩ tondũ wa itu rĩa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Haleluya, haleluya! Marĩthiaga makũhingũrĩire ũũ nginya ona wĩ pastor ma bishop, nginya manjĩtage bishop, Archbishop Lucy, matiramenya nginya pastor tondũ maraigua marona ndĩ kũnene mũno. Haleluya! Ũrenda kanitha-inĩ kwĩna andũ maigana atĩ- kwĩna ci haleluya, nĩo mekwambia gũtũteithia nĩ tondũ wa kũgwatwo nĩ guoya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ guoya wa gwĩtigĩra Moredikai, nĩ ũndũ Moredikai ũcio nĩonagwo arĩ mũnene kũu nyũmba ya mũthamaki, nayo ngumo yake ĩkĩhunja mabũrũri mothe ma mũthamaki ũcio, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ti Moredikai akĩrĩrĩirie o kũneneha. Ndungata ya Ngai ĩgũkĩrĩrĩria o kũneneha, ũthĩnjĩri wake ũgũkĩrĩrĩria o kũneneha. Rĩu tiga ũrĩa mokaga ũtukũ gũtuĩrĩrio maũndũ, marĩũkaga mũthenya barigici, ũkonaga cirũgamĩte harĩa harĩa ũguo matekwĩhitha nĩgetha matikoywo nĩ kamera, tondũ ũthĩnjĩri ũrakĩrĩria o kũneneha kũneneha. Nĩ ũrenda kũnjĩra atĩ Moredikai aneneha, we nawe ũgũikara o rũkũngũ-inĩ? O nawe ũrakĩrĩria kũneneha kũneneha. Haleluya! Ũrakĩrĩrĩria gũtherema gũtherema, ũrakĩrĩrĩria gũthegea gũthegea. Haleluya! Manicani maya nĩ maũ. Haleluya! Nĩ wa kĩmũndũ kĩngĩ gĩtĩi gĩthomaga Theofilo. Ngai ici ciothe agũrire rĩ? Haleluya, haleluya! Nũ ũragũ broti ĩno nĩ ya ũthaka ũũ? Nĩ ya mũndũ ũngĩ wĩigithagia hau atĩ nĩ wa mũrata, tũmuonaga mũrata-inĩ. Haleluya, haleluya! Mũgũkĩrĩrĩria kũneneha kũneneha nĩ tondũ wa Ngai. Ona niĩ ngũkĩrĩrĩria kũneneha kũneneha nĩ tondũ wa Ngai. Njaragie ngumo ya Jesu itarĩ na guoya, nyanagĩrĩre ngumo ya Ngai itegwĩtigĩra, njugage andũ mohoro itegwĩtigĩra nĩ tondũ wa Ngai. Haleluya, haleluya! Gwakinya nĩ wona roho kawonera kũraihu ũkaũrangĩrĩria, ũkaiga roho ũyũ ndaũrangĩrĩria na makinya makwa, gũtirĩ roho ũrĩthamakaga igũrũ rĩaku. Haleluya! Roho wothe nĩ mũtomu, in Jesus name. Haleluya! Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, twĩ nakũ? Verse 5. Nao Ayahudi makĩhũra thũ ciao ciothe na hiũ cia njora, magĩciũraga magĩcinina biũ, na andũ acio mamathũũrĩte-rĩ, makĩmeka o ũrĩa meendeire. Haleluya! Thaa iria tũraria twĩna rũhiũ rwa kiugo kĩa Ngai, tũramemenda thũ citũ cia ũthĩni, tũkamemenda thũ citũ cia mathĩna, tũgaciũraga gũciũraga itikanaiguĩkane bamĩrĩ-inĩ citũ hĩndĩ ĩngĩ, tũgaciũraga o gũciũraga, na nao andũ acio magatwĩkaga o ũrĩa twĩyendeire. Haleluya! Mũndũ wa Ngai, ũrenda atĩa? Ndĩrenda atĩrĩrĩ, nawe ciugo igakorwo ciyũrĩtio thĩinĩ waku, ũgatamũka na ihenya ũrĩa ũrenda. Haleluya! Magagwĩkĩra o ũrĩa wĩyendeire. Haleluya! Nĩ gĩtĩo kĩigana atĩa Ngai aragũtĩithia mũthenya wa ũmũthĩ, thũ ciaku igĩgwĩkĩra o ũrĩa wĩyendeire, na nĩ wacinina. Haleluya! Nĩ wacinina. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 6, na Ayahudi ma, verse 6, nao Ayahudi makĩũraga andũ 500. Kũu Shushani mũciĩ wa mũthamaki makĩmanina. Nao makĩũraga Barishadatha na Darifoni na Ashipatha na Para, Poratha na Adalia na Aridatha na Parimashata na Arisai na Aridai na Vaivasa. Ĩ nĩ tũimbo ithe tũraigua na marĩtwa mau tũtiramenya kũmatamũka. Haleluya! Ona rĩu tũragĩthiĩ na mbere na kũraga tũimbo tũu in Jesus name. Tũragĩthiĩ na mbere na kũraga tũu tũreĩta marĩtwa. Haleluya! Tũmĩrimũ twa hitho twa thiri ndũngĩhota kwĩra mũndũ tondũ nĩ tũmĩrimũ tũru. Ũguo getagwo karotoma, karokua, karothira. Haleluya! Tũrothira tũ maũndũ tũu tuothe nginya wabatithirio tũmarĩtwa tũru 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 tũru. Haleluya! Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tondũ acio nao no marathira. Haleluya! Ngai akũrathimĩte ndũkũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ atĩ mũndũ akũroraga ũguo akaiga Ngai ũma nĩwe wĩna indo icio ciothe. Ngai na nĩguo mwĩrĩ wake ũtaimũkanaga ma atũraga arĩ o mũthitu nĩ ũrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ tũmarĩtwa bani bani. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ũrĩrĩaga itunda rĩgakwagĩrĩra, ũrĩrĩaga kĩrĩa warĩa gĩgakwagĩrĩra nĩ tondũ wa Ngai. Menyai mĩĩrĩ yanyu, nĩguo Paũlũ oigaga, menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Mĩĩrĩ yanyu nĩ ĩkũgĩa na ũruru nĩ tondũ wa Ngai. Mĩĩrĩ yanyu tiyo ya Caitani kũgeragia mũrimũ mũna nayo. Atĩ wenda kũmenya kansa ũrĩa ĩhana rĩ, ta thiĩ kwĩng'ania. Tũregire, tũregire biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũgũtungata Ngai twĩna ũgima wa mwĩrĩ, atĩ ona twakinyia mĩaka ĩigana tũtikagũthanaga maru ta ũrĩa mũthamaki ambirie kũgũthana nyangethu. Haleluya! Tũrĩikaraga tũrũngiĩ ũceni atĩ ona nĩ ithuĩ tũriugaga ndĩna mĩaka 105, no mũndũ arora ũguo akaiga haiya ĩ kana aya ũyũ na nĩguo e wa tene ndamũmenyire tene rĩ ndacenjagia. Haleluya! Mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ theru ya gũtungata Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao nĩo ihĩĩ iria 10 cia Hamani mũrũ wa Hamedatha ũrĩa warĩ thũ ya Ayahudi, no rĩrĩ matigana gũtaha indo ciao. Haleluya! Mũmenye Haman acirĩire kũninithia Ayahudi. Githĩ tũtithomete rũgano rũu? Na Ngai akĩgarũrania maũndũ na gũgĩtuĩka Hamani nĩwe wambwo na njibe iria acũhithĩtie nĩ tondũ wa Moredikai. Haha nĩ hakinya handũ ciana ihĩĩ ciake nĩ cioragwo. Haleluya! Na haha nĩ ndĩrenda tũharie na njĩra ĩngĩ, tondũ ũngĩona gataimono kanini karakũgĩtĩra hinya thĩinĩ waku, kwĩna mũnene wa ndaimono, ona kwĩna ndaimono ingĩ brother ciake. Haleluya! Koguo ndũgecirie atĩ no kau tu. Koguo thũ ĩno ĩgwĩtwo Hamani rĩ, na githĩ maũndũ matiagarũkanire na agĩtuĩka nĩwe wakua? Shaitani tondũ nĩ twanyitĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na tuohorwo nĩ Ngai rĩ, Ayahudi nao rĩ, mathiĩ kũ mbara-inĩ rĩ, nĩ mekũnina ihĩĩ 10. Ihĩĩ ici 10 nĩ kĩ? Tũhoma, nĩ matũ, nĩ ritho, nĩ magego, nĩ njohero, nĩ jointi, nĩ ngingo, hĩ, nĩ eardrum, hĩ. Nĩ ũrona haha ũguo nderu ciambagia haha ũguo. Hĩ, niĩ gũkinya gĩthaa kĩho ĩ, ndĩrakĩrigwo ngoma ĩno karĩ ĩrĩkũ. Haleluya. Nĩ ũrona magathĩkanĩrio-inĩ ma haha gatagatĩ ga kĩande. Nĩ ũrona hau. Niĩ ndĩraigua haraimĩrana na haha. Kwanza ndambia kũhihinya ũguo. Hakaumĩ ariũ a Caitani. Haleluya. Matiratigara. Na ũmenye we nĩwe ũramanina. Githĩ tũtiohorwo nĩ Ngai? We nawe karĩa kanini wona rĩ, ũgakaugĩrĩria. Gagathira. Thabarĩ ĩgathiĩka. Mũtũrĩre ũgarũrũke. Tũthiĩ na mbere na gũkenera nyũmba ya Ngai. Tũthiĩ na mbere na gũikara wega-inĩ wa Ngai. Tũthiĩ na mbere na gũikara nja-inĩ cia Ngai. Tũthiĩ na mbere na gũkenera ũhonokio wa Ngai. Rĩu nĩ kanitha karĩkũ kauma wathire? Kai, ma nĩ ũgũithĩria. Kau nĩ ga Gĩkũyũ gĩtheri gatiaragio Gĩthũngũ. Kai, ma ndĩrakũiguĩra tha ĩ. Ũkona mũthuri kũu. Waithiĩ kũu gĩciko Mathare. Ũkona. Nĩ ũkuona gĩ-sponsor. Wathiĩ kũu rĩ, ciana ciaku nĩ irĩthomaga. Rĩu nĩ kũ kũu wathiĩ. Haleluya. Haleluya. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Haleluya. Nginya ũkombo wa tũhoma. Hĩ. Niĩ marekei ndĩmũ. Niĩ ingĩkuo nĩ nduthi. Njiguaga mbaru cianyitana ũguo. Homa ĩkanyanjia hau hau. Hĩ, ĩingĩkĩhutia na mahehu. Hĩ, kawakĩcheza. Hĩ, homa rĩ. Haleluya. Bye bye homa. Bye bye mĩrimũ. Bye bye. Ithenya rĩa mĩrimũ tũrĩanagĩrĩra Ngai witũ. Haleluya. Tondũ no tũrathiĩ na mbere tũkĩonagio ũrĩa tũrĩrũaga mbara cia Ngai na ũndũ wa wĩtĩkio. Gwĩtĩkia Ngai, kũmwĩhoka, kũmwĩrĩgĩrĩra atĩ maũndũ marĩa matarĩ ho meho na no megũkinya nĩ tondũ wa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ uma wa karũa mbere-inĩ ya Ngai, njiguaga kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Reke nyone mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona gĩkĩnjarĩrĩria. Ũkuona nginya ũcangae tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Haleluya. Ũtarĩ wakinya handũ rĩu hakuona rĩu nĩ gũthira ndĩrathira. Ũtarĩ wakinya handũ rĩu ũkona mũico waku nĩ wakinya. Ũkanungĩra kaburi na maitho ũguo. Ndũngĩmenya muoyo nĩ ũrĩ bata. Haleluya. No rĩrĩa ũngĩnungĩra ũguo, nĩguo mũndũ amenyaga muoyo nĩ ũrĩ bata. Ona ũkaiga, woi, nĩ Ngai wanjokia muoyo. Ma niĩ ndikenda itherũ. Ona okorwo kwanyu gũtihoyagwo, ũrĩnyitaga Bible ĩno ũgoka ũmĩhithĩte matikone. No ndũkagwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekaga maũndũ manene. Nĩ mũnogire ndungata cia Ngai? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, twĩ mũraini ũrĩkũ? Atĩ? Haleluya. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio mũthamaki agĩgĩtwarĩrwo ũhoro wa ũrĩa andũ maiganaga arĩa moragĩtwo kũu Shushani, mũciĩ wa mũthamaki. Haleluya. Nĩwona to Ngai nĩ arekereirie guoya. Rĩu nginya mũthamaki atakĩrĩ ũndũ aregete rĩu. O ũrĩa arĩrwo, ndarĩ ũndũ aregire. Nake mũthamaki agĩkĩra Esiteri mũtumia wake atĩrĩ, Nona haha hatirĩ handũ haroka ũhoro wa mũtumia wa Ahasuerusu. Kabira kagarũkanire. Esteri atuĩkire mwene mũgũnda. Ayahudi nĩ moragĩte andũ 500 mũciĩ wa mũthamaki gũkũ Shushan, makamanina ona ihĩĩ iria 10 cia Hamani. Hĩ, nĩ atĩa hihi mangĩgĩkorwo mekĩte mabũrũri marĩa mangĩ makwa? Haleluya. Ayahudi nĩ moraganĩte kwa mũthamaki kana bũrũri ũrĩa wa mũthamaki Shushan. Ayahudi Agĩkũyũ makũmĩte ndaimono nginya mĩciĩ yao, nginya arogi na aragũri arĩa matũraga mariginyũkaga kũu mamagithĩtie thayũ makamanina ĩ. Hĩ, ĩ nĩ atĩa hihi mangĩgĩkorwo mekĩte mabũrũri mau mangĩ? Hĩ, hĩ, nĩ atĩa hihi? Nginya mũthamaki nĩ araiga hĩ, nĩ atĩa hihi? Nĩ atĩa hihi we ũngĩkorwo wĩkĩte tondũ ũrũgamĩrĩire nginya itũra rĩrĩa ũrĩ? Haleluya. Tũtiratigia ona kĩ. Musa aririe na akiuga nginya ihũngũ tũtigũtiga Misiri, ona ithuĩ tũtigũtigia ona kĩ. Kĩrĩa gĩtũgĩtagĩra hinya, kĩrĩa kĩgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ, kĩigue na kĩmenye atĩ tũtirĩ ona kĩ tũratigia. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ atĩa hihi mangĩgĩkorwo mekĩte mabũrũri marĩa mangĩ makwa? Nĩ ũrona ona ndaratara mabũrũri-inĩ ma Ngai, aratara makwa. Makwa rĩ, nĩ ndegwatĩire mũthuri ũyũ nĩ wakwa, aragia ũrĩa ngwenda, arwaraga ndaiga arware, makwa, indo ciakwa, mũtumia wakwa, mũthuri wakwa, akwa. Ndaimono nĩcio ciĩgwatagĩra. Haleluya. Mabũrũri makwa. Rĩu rĩ, ũrenda gwĩkwo atĩa ũngĩ hihi? Ndĩmwĩrire nĩ gũcenjirie. Mũthamaki oragĩirwo andũ, no arenyihĩria mũtumia wake Esteri akamũria, ũrenda gwĩkwo atĩa hihi? Haleluya. Ũrenda ũngĩ atĩa gwĩkwo? Mũreciria atĩ mũthamaki ũcio nĩ gĩkeno enakĩo, akĩona atĩ Ayahudi handũ harĩa hothe marĩ no kũnina maranina andũ. Ena ruo rwa ngoro, no tondũ igũrũ nĩ rĩrekereirie guoya, ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gũthaithana. Esteri, mũtumia wakwa, Esteri, nĩ atĩ ũngĩ hihi ũkwenda wĩkwo? Haleluya. Uga, naguo ũndũ ũcio nĩ ũgwĩtĩkĩrwo. O naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwenda kũhoya nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkwo. Haleluya. Na haha no ndĩharie ũndũ ũngĩ. Haleluya. No ndĩharie ũndũ ũngĩ. Igũrũ nĩ rĩrekereirie na maũndũ mekĩka, na twarutwo itũra rĩa kwĩnyarara twatwarwo itũra rĩngĩ. We ndungata yakwa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũrenda wĩkwo? Na ũndũ ũcio no ũgwĩkwo. Ũguo nĩguo igũrũ rĩroria. To kũiganĩra na gũkinya atĩ tondũ nĩ tuohorirwo. Roho wa Ngai ũthiaga ũkĩũragia, ũrenda kũhoya ũndũ ũrĩkũ ũngĩ? Na ũndũ ũcio no ũgwĩkwo. Haleluya. Haleluya. Kwoguo gũtirĩ na mũhingo kana gũtirĩ na mĩhaka ya ũndũ ũrĩa ũngĩaria na igũrũ, tondũ ũguo ũrenda noguo wĩkagwo. Ihoya rĩrĩa ũngĩhoya noguo norĩo rĩngĩkwo. Hĩndĩ ĩyo Esther agĩkiuga atĩrĩ, We mũthamaki wakwa ine ona ndarĩ na mwĩtĩo we mbĩ yakwa kana we, we, we thuri ĩno yakwa nĩwe mũkaguo nĩ kũng'athia ng'athirie nĩkĩo wanyonire mũkaguo ang'athirie na niĩ ngĩkĩyonera bathi ke makang'athagia ngona handũ rũtũrĩko aramũthaitha mũthama ona ndaramwĩta mũthuri mũthamaki wakwa haleluya na roho ũcio nĩguo ithuothe tũrendwo tũkorwo naguo wa kwĩnyihia tondũ wĩnyihia nĩ ũrĩhaga akiuga atĩrĩ we mũthamaki wakwa ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega rĩ ndagũthaitha ũreke ayahudi arĩa marĩ shushan metĩkĩrwo metĩkĩrĩrwo mageka rũciũ o ta ũrĩa watho ũgwathanĩtwo nĩwe wĩkwo ũmũthĩ ndagũthaitha ũreke ayahudi arĩa marĩ shushan metĩkĩrĩrwo mageka rũciũ o ta ũrĩa watho ũcio ũgwathanĩtwo nĩwe wĩkwo ũmũthĩ nĩwona watho wa mũthamaki ũgwathanĩtwo ũmũthĩ nake Esteri nĩ athaithana nĩ ũndũ wa ayahudi arĩa mena kũu Shushan tũtiriganĩirwo twĩna ayahudi aingĩ matũũra matũũra na wĩra ũrĩa ũrarutĩka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ noguo ũrarutĩka tondũ rũrĩrĩ rwa ayahudi nĩ rũthure na nĩ rwamũre haleluya koguo nginya makanitha mothe na andũ othe arĩa metanĩtio na ngai na kĩgongona gĩa Theophilus na mũgĩkũyũ ũguo nĩguo ngũrekwo mawĩra marĩa marutwo nomo marutĩka na Esteri nĩ athaithana ũndũ ũcio egwa mũthamaki Ahasuerusu egwathanĩte athane wĩkwo rũciũ haleluya wĩkwo ũmũthĩ ũtariĩ ona ũreke cimba cia ihĩĩ icio ikũmi cia Hamani icurie mũtĩ igũrũ haleluya ũhoro wa cimba gũcurio mĩtĩ igũrũ nĩ ũrĩ njĩra nyingĩ nĩ mwarie no mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũwaria na njĩra hũthũ mũno ndĩwarie nĩ wamenya kĩrĩa woragĩrwo thĩinĩ waku kĩrĩa gĩtũraga gĩkũgiragĩrĩria kana gĩkũgĩtagĩra hinya tiga gũgĩcamehera gĩcurie mũtĩ igũrũ kĩanĩke tiga gũconoka tondũ onakĩo rĩrĩa kĩrakũra nyariraga gĩtiraconokaga gĩcurie mũtĩ igũrũ kuga mũtirĩ ngwatanĩro nakĩo haleluya tiga gũconoka kĩrakũrĩagĩra na thĩinĩ nawe nawe ũrakiraga tũkonaga ũrathiĩ hici nawe gĩcurie mũtĩ igũrũ na ndũkamake ona mũtumia ũrĩa warutirwo ndaimono mũgwanja rĩ no ngagĩconokire gũkorwo e wa mbere kaburi-inĩ gũkora Jesu Kristo ithuĩ tũgũconoka nĩkĩ nĩ tondũ wa ndaimono kũgĩa na kambĩ thĩinĩ witũ cigakaga kambĩ cia mĩthemba na mĩthemba thĩinĩ witũ nĩ tũcicuriei mĩtĩ igũrũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũregana nacio kaimana gũciĩra ndũkananjokerere waninirwo nĩ ngai ngĩohorwo ũgĩkua na ngũcurĩtie mũtĩ igũrũ wĩrorerwo kila mahali mũtĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarona ona nyoni cia rĩera-inĩ rĩ itigũgĩũka gũgĩkũrĩa tondũ wĩ kĩimba haleluya tũkinye hau tũkinye hau haleluya verse 14 nake mũthamaki agĩgĩathana atĩ ũndũ ũcio ũgekwo oro ũguo naguo ũhoro wa watho ũcio ũkĩheanwo kũu Shushan nacio cimba cia ihĩĩ icio ikũmi cia Hamani igĩcurio mũtĩ igũrũ nao ayahudi arĩa marĩ kũu Shushan magĩcokanĩrĩria mũthenya wa 14 wa mweri ũcio wa Adari Makĩũraga andũ 300 kũu Shushan, no rĩrĩ matigana gũtaha indo ciao. Haleluya. Nĩwona mũthenya warĩ wa 13, Esteri nĩ ahoya rũtha gwathiĩ 14 rũciũ. Kwoguo na ithuĩ ona maroho marĩa mekumũrũra kagũkũ matigũthi gwaka imamo makanitha-inĩ ma Theophilus Church, makumbuthũrwo kũu, tondũ Ngai nĩ aheanire hinya na aheana wathani. Haleluya. Matigũthi gwaka imamo kũu nĩ tondũ wa Ngai. Nao Ayahudi arĩa marĩ kũu Shushan magĩcokanĩrĩria mũthenya wa 14 wa mweri ũcio wa Adari, makĩũraga andũ 300 kũu Shushan, no rĩrĩ matigana gũtaha indo ciao. No nao Ayahudi arĩa angĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa maathagwo nĩ mũthamaki ũcio magĩcokanĩrĩria, makĩrũĩrĩra nĩguo mehonokie mĩoyo yao, matige gũcoka gũthĩnio nĩ thũ ciao. Nao makĩũraga andũ 75,000 thĩinĩ wa andũ arĩa mamathũrĩte, no rĩrĩ matigana gũtaha indo ciao. Haleluya. Haha ũhoro wa gũtaha indo, nĩ tuona Ayahudi nĩ marũĩrĩra, nĩ merũĩrĩra nĩgetha mahonokie mĩoyo yao, nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa arekereirie kuma mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoti ũcio wĩ nawe. Rũagĩrĩra muoyo waku ũkaũhonokia kũrĩ thũ, ndũkanaũrekererie o ũguo, tondũ igũrũ nĩ rĩrekereirie maũndũ manene. Marerwo matinataha indo ciao. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ watunyanire, ndaimono igakuonia nĩ gĩaku na ti gĩaku, ndũgagĩtahe, tigana nakĩo. Kwa Ngai kwĩna indo njega na kwĩna indo nyingĩ iria arĩkia kũrekereria. Haleluya. Ũndũ ũcio wekirwo mũthenya wa 13 wa mweri wa Adari, naguo mũthenya wa 14 wa mweri oro ũcio makĩhurũka na makĩũtua mũthenya wa kũgĩa na ciathĩ cia kũrĩa irio ona wa gĩkeno. Haleluya. Ona wa gĩke. Koguo mũthĩ nĩ mũthenya wa gĩke. Ndigũkĩria hau, ndungata cia Ngai. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Indo iria tũheirwo nĩ Ngai twĩtĩkĩre gũcigitĩra na gũcihitha wega, tondũ nĩ citũ hamwe na andũ aitũ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kũruta maruta maitũ, tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũrute icunjĩ citũ cia 10, tũrute maciaro ma mbere twĩyendeire. Nao aini magĩthagathaga nĩgetha moke matũinĩre, matũkũithie tũinĩre Ngai, tũgoce nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũthi maũndũ-inĩ macio mangĩ. Ngai amũrathime. Angĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ nete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya ngaima niĩ nete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra ene nyonirie njĩra ya muoyo akĩero kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya ngaima niĩ nete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu menyete ota Zakayo atĩ kĩndũ kĩa gwĩ ciothe ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka ũndũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Niĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ rĩu mwathani nĩngũmenyete ona gũthambia nĩ ũthambĩtie gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩ thĩna. Niĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Hallelujah. Ndithanganagia andũ mũnjĩtĩri muoyo ndoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ndoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ndigakena atĩa indamuona Jesũ na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya. Nĩ ti-itherũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona ĩtarĩ hinya no mwathani Jesũ agwete gwakwa Caitani ndehota no mwathani Jesũ agwete Gwakwa Caitani ndehota. Ngakena atĩa indamuona Jesũ. Ndaigua toro na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya. Maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka Geithia Jesũ muoyo wakwa. Ngakena atĩa indamuona Jesũ. Ndaigua toro na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya. Na ndamenya kũna thutha mwaki witũ nĩ wakinya. Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba Muona Jesu Na ndamenya kũna thutha Nĩ na Nĩngakena na ndĩmũgoce Jesu Ndamenya ndĩ wa muoyo-inĩ Na ndamenya kũna tĩca Tani ndakanyona rĩngĩ Na ndamenya kũna tĩca Tani ndakanyona rĩngĩ Nĩngakena atĩa ndamuona Jesu Ndamenya kũna tĩca Nĩngakena atĩa ndamuona Jesu Ndamenya kũna tĩca Wapi shangwe na migeregere kwa Yesu. Rukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka. Yeah. Eni ndatoira tana waerikana weoya na iromo nacio ciakwa cianyona ĩcikanjũria kayũrokagĩra niĩ ndatoire tana waerikana weoya na iromo nacio ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndĩndĩ ndingĩriganĩrwo Wandirikanire Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka namo mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩrigarĩ niĩ ndingĩriganĩrwo Wandirikanĩire Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe Hallelujah Ndingĩriganĩrwo gũcoka Shilo kwĩra Ngai nĩ wega nĩguo Ngai witũ Nĩngũnyũrũria kũingĩ kũhũthio kũingĩ natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩgũkũmatha na Jehova Jire ũkĩndirikana nĩkĩo ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩwe Baba Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe nakĩo gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba na gĩtuire rĩtwa rĩgĩta Shilo haha nĩho rĩrĩ yakwa waumire mĩtheko yakwa yaumire andũ niĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩwe Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe nakĩo gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba na gĩtuire rĩtwa rĩgĩta Shilo haha nĩho rĩrĩ wakwa waumire mĩtheko yakwa yaumire andũ niĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩwe Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe Baba ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩwe Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe nĩngũgũtegera kathongo wake na mĩromo ya kanua gakwa mũndũ wĩthiũrũrĩte ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩguo kũhotane mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka ũthii wa cingimana nĩũtuĩka ũtheri makinya mako maigĩte haraya rũhacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga Yesu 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kĩiga kĩa werũ kĩoimire maĩ. Ĩni Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka. Yesu wacingimana nĩatuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya rũhotagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Nĩguo Ngai witũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ. Ĩni nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩ thĩnĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka. Baba wacingimana nĩatuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya gũcagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka. Baba wacingimana nĩatuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya gũcagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnena nĩguo ndĩinaga wĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩhoka nĩguo ndĩinaga wĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩhoka. Nĩguo Ngai witũ. Oiyerere mũthirarokire nĩwaigire muoyo akĩũtua matigari oiye nĩgetha kũhacithagie oiye nĩkũhaca rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩao ona riũa rĩthũa oiye ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki oiye ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩhocaga. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Atĩ ngwekirie gũthira oina rĩhinda rĩkinye rĩakeana maithori niĩ ingwekirie gũthira oina rĩhinda rĩkinye rĩakeana maithori niĩ njũthĩrĩirie kathirũ oi wa ngoro ciarĩ theru ndakirie kwambata. Nĩguo Ngai witũ. Niĩ marũri-inĩ monaku twetereire mwathani na mũgambo coro no akiririe kwambata. Niĩ marũri-inĩ monaku twetereire mwathani na mũgambo coro no akiririe kwambata. Niĩ njũthĩrĩirie kabirũ wa ngoro ciarĩ theru ndakirie kwambata. Nĩguo Ngai witũ. Niĩ njũthĩrĩirie kabirũ Ũi wa ngoro cia arĩa atheru Roho akĩrĩa Kũmenyerera watho wa Ngai Thiĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na Thiĩ kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Niĩ maya gwĩthima ngoro yaku ona kwĩrigwo ĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru aũta Roho nĩ mũira ngoro iria na wĩtigĩri na wathĩki kĩrĩgĩrĩire kĩrathimo nĩguo Ngai witũ. Niĩ Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka ngoro ciũire wĩhokeku akirĩrĩria mathĩna. Niĩ Roho nĩ mũira ngoro iria Niĩ na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kũrathimwo. Niĩ ratiria maya gwĩthima ngoro yaku ona kwĩrigwo ĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru aruta. Wapisha nguo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu Yesu Yesu. Wapisha nguo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwathani mũhonokia ngoro yakwa Oi akĩũrwo nĩngeitwo thakame akĩũrwo nĩngeitwo thakame tũina ndĩmũgũra ndĩmũgũra na thakame Oi arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Eni ona vanhu aingĩ a gũkũ thĩ ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩrĩ na hinya gũtoria thakame ĩrĩ na hinya gũtoria tũina ndĩmũgũra ndĩmũgũra na thakame Oi arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra nĩguo Ngai witũ. Ni mũthenya nĩ ũroka Mwathani acoke anjiyĩre ndinũke gwitũ kwega andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ oi ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Oi arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota atĩ ũkai tũine ũkai tũine Oi ũkai tũine ũkai tũine Oi ũkai tũine ũkai tũine Oi athuri ũkai ũkai tũine Oi mũtiũke tũine mũine Mwathani. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ewaheo ngari njega ndũgetĩe wĩnyihia wĩrage mwathani arogocwo. Waheo ngari njega ndũgetĩe wĩnyihia wĩrage mwathani arogocwo, tondũ ti niĩ ndũraga, tondũ ti niĩ ndũraga. Waheo ũgima wa mwĩrĩ ndũgetĩe wĩnyihia wĩrage mwathani arogocwo, tondũ ti niĩ ndũraga. Oi nĩ mwathani ĩni nĩ ngira ngaitha maithori ĩni anjarĩire metha mwenathũ ana nĩ arĩa atũragia muoyo nĩguo Ngai witũ. Ĩni nĩ wagĩrĩire wĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we Jehova tũire tũinanĩkira ngaita maithori. Ĩni anjarĩire metha mwenathũ ana nĩ ũrĩa ũtũragia muoyo. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ĩni guoko kwa Jehova ti kwa juu, atĩ kwarĩa mũkũhonokia, atũ make matirĩ njinga, atĩ no makĩare kũnji igua tũinanĩkira ngaita maithori. Ĩni anjiarĩire metha mwanathũ ano nĩ ũrĩa ũtũragia nĩngũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa acoke. Ĩkĩana ruo na nĩkuo ikinya mũthia nĩ kũrĩ ũrĩa njĩtire na tũre nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka. Tũkũnjĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Ndakinya kuo ngarĩaga matunda ma muoyo ndiganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ ona maithori marĩa rĩrĩa ndĩrũkangainĩ oire nĩ kuona Jerusalemu emetio na ũrĩa mũtarĩ woneka thĩ akamũhikania thĩinĩ agĩũka kũnjiyĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Nito gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩwo na tũheo thũmbĩ. Ũigue gĩkeno ũi megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩwo na tũheo thũmbĩ. Ũi matũ marĩa ũi makunũrwo na macoke kũigua gathwarĩga nĩ ũndũ wa mwathani. Ũigue gĩkeno ũi megũtoria mbara Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩwo na tũheo thũmbĩ. Gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Ũigue gĩkeno ũime ũtaria Caitani. Gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twehitha wega-inĩ waku na thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twahitha ũtungata ũrĩa warekereria thĩinĩ wa nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Kei tuikare thĩ hanini. Haleluya. Ndĩrerwo kwĩna mũndũ ũraiũkĩrio mwana koguo chair ndĩndehera mwana ũcio. Mũndũ ũrĩa ũrariũkĩrio mwana. Haleluya. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa Margaret Njeri, thengio nĩ tondũ wa kũmũtigithũkania na hinya wa gĩkuũ, ũgĩtũma ohoke wega na ihinda nĩ rĩakinya acoke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ta ndungata yaku nĩ ndamũtheria na ndamwamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ndamwĩtĩkĩria no arute mawĩra marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai nĩ wega ndĩna rũtha rwa ndungata yaku na nĩ ndamũkĩra Emmanuel Kĩnyanjui thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwana ũyũ akũre akĩendagwo nĩ andũ na akũre akĩendagwo nĩ Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩgetha ndakae kwĩhio nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Mwana ũyũ nĩ ahothwo thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ na amũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Hinya wa kĩgongona ũtũũre ũmũmenyagĩrĩra na ũtũũre ũmũgitagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Athiĩ anenehe, athome Sunday school, ona okage atungate na akũrutĩre wĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ndũkanareke mbeũ ĩno ĩhuke kana yũre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Chairman wĩharĩrie, wĩte ageni, tondũ nonerwo kanya rũcinĩ, ũtwĩtĩre ageni. Ngai akũrathime. Nĩ agocwo. Njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai witũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie kũgwata gũkinya mathaa maya, nĩ hinya wa Ngai ũkoretwo igũrũ ritũ, nĩguo ũratũtongoria, nĩguo ũthiĩte na mbere gũtũtongoria na gũtwĩka wega. Nguoya mweke ũyũ o ta ũrĩa ndetĩkĩrio nĩ kĩgongona, njũrie kana wĩ hau wĩ mũgeni ũcerete rĩa mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, woe guoko igũrũ wĩ harĩa ũrĩ. Thengio mũno, ndĩrona twĩna ageni mokĩte gũtũcerera. No ngũhoe, no ndĩmũhoe mũkĩre, mũke haha mbere mũtũgeithie, mũtwĩre kũrĩa mumĩte, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega na amũrathime. Karibu sana. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Cyrus Mwangi na nĩ nyendete Jehova. Ngũinvitĩtwo nĩ sister yakwa ĩtagwo Mama Isaya. Na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Magdalene Njeri, nyumĩte Ruai. Niĩ nĩ kuona ndĩronire ndungata ya Ngai TV-inĩ, ngĩthiĩ ũguo ngamuona na ngamũhĩtũkanga, no he mũthenya ndĩrakwamire hau na ndĩrerorera na ndĩrathoma ndĩrathoma kinya thaa 6 cia ũtukũ, no ndĩroiga nĩ ngũka kwenda kũmenya. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Wangũi. Niĩ ndirĩ mũgeni, ndĩ ndoka ngoretwo kwa youth service, no rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria, ndĩrĩkoragwo na inyuĩ. Mũrathime. Ririkanaga mehia makwa, ngoro yakwa ĩkaihũrwo nĩ kĩeha, no ndacũthĩrĩria Mwathani, gĩkeno gĩkaihũra ngoro. Umbũrai mehia manyu, namo matukũ no marathira, na mwarega kumbũra rĩu, inyuĩ no kũhĩa mũkahĩa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Wanjikũ. Makĩria ma ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũngũra na kũnjiguĩra tha. Ndiguĩte gũcoka na thutha kana ona gũthangania, ndĩraigua gũthiĩ na mbere. Sunday yakwa ya mbere gũka gũkũ kwarĩ tarĩki 2 mweri wa 11, na kwaria ma ndĩthomagĩra o nyũmba, ngĩrorera maũndũ mothe ndĩ o nyũmba, no hĩndĩ ĩrĩa ndokire he ihoya ndarĩ narĩo mbere ya Ngai, na ngĩra Ngai ũrĩa ũkwenda noguo ngwĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nyumĩte Mũrengeti, na ihoya rĩakwa nĩ tũthomage hamwe na inyuĩ. Tondũ he kĩndũ mwanjĩkĩrire ngoro itarĩ nakĩo, na no njugĩre nĩ Ngai tondũ nĩwe watũmire njũke gũkũ. Ũguo ndĩrakena mũno kumanagia na ũmũthĩ twĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. God is good and all the time. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Kabura wa Maina, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo. Nĩ ngenagia nĩ ũndũ nĩ ndithiaga ngĩririkanaga atĩ his joy is my strength. Mwathani arogocwo. Ngakĩigua ndĩna gĩkeno kĩu, ndĩna hinya wa kũrũgama nginya mbere ya andũ a Ngai, ngamera atĩ kwĩ Ngai ũhonokagia na agatũra Mwathani, agatũria. Mwathani arogocwo. Nyumĩte Gaciĩ, thomaga kanitha wa World Mission Center, na nĩ ndungataga kũu ndĩ elder, but ũmũthĩ ndauga courtesy of invitation ya my sister Lea Karongo gũtungata hamwe na inyuĩ. Ndĩramwĩra ngũka kiumia thome nginya kũrĩke. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũtũre mwendetwo nĩ Ngai, na kwaria ma nĩ ndamwenda, mũtũre mũrĩ arathime. Hallelujah. Praise God. Mwathani arongocwo. Amen. Kwa majina naitwa Boaz Matara Makoha. Yesu ni Bwana. Natoka from nowhere ya Bungoma, na leo nimewatembelea mahali hapa. na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Haleluya. Huyu ni mtoto wangu nakapenda sana, kameacha mama yake leo kako na baba yake. Haleluya. Nimekuja nako na kachalia, kumaanisha kanapenda, kumaanisha kanapenda baba yake na baba yake anakapenda. Haleluya. Akajisikia njaa, si akapepea kitu, kamelia tu kidogo, nikachukulia pale maandasi na kakokula na kakanyamaza. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu kwa umbali amenitoa mahali ambapo amenifikisha. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa kanisa kama hii, wamama wanamrukia Yesu. Haleluya. Wanamrukia Yesu kama hawana mifupa kwa, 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 kwa mwili. Haleluya. Napenda sana. Haleluya. Nashukuru Mungu. Nimekuja mahali hapa kuwatembelea. Leo nimeona ya kwamba sita nitaacha BAG leo nikuja mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu sisi ni si watu wa dini, ni watu wa Yesu. Haleluya. Hatuoni we hii ni dini gani, hii ni dini gani. Bora tu wanamrukia ye, wanamrukia Yesu. Haleluya. Leo nimekuja mahali hapa kuwatembelea, lakini sitakaa sana, nitarudi tena niwatembelee. Ngai wa, Ngai wa murathime. Hukulia sasa. Asante sana ndugu yetu kutoka Kakamega, karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Usikie ukiwa huru kutunarukia Bwana, hatuna biashara ingine hapa isipokuwa kumtukuza na kueneza Injili. Kuja siku ingine na ingine na ukuje na marafiki zako, ukute mahali Mungu wetu huwa anaabudiwa. Nyinyi wageni wetu, karibuni sana. Msikie mkiwa mahali ambapo Mungu wetu amekuwa na ako na anaendelea kuwa. Kila mtu chochote alikuwa ametumaini, chochote alikuwa ameomba Mungu aweze kumtimizia, msikie kama mmetimiziwa. Mungu awabariki na mfanye mema. Siku ingine tutembeleeni. Kila siku tuko katika hii madhabahu, mkuje tuabudu Mungu pamoja. Mungu akaweza kumbariki na akamfanyie mema. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Manĩrĩra marĩa ndĩ namo no kũmũririkania ũhoro wa monthly prayer nĩ mweri 6 mweri wa 2. Koguo karibuni sana tũgĩũka kũigua mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maũndũ macio mangĩ mena chairman na chairlady, ngwĩhoya tũrũgame nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũrathimane. Amen. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai aromũhe nyama na maĩ na mũgate cia Jumatatũ, cia wa 2, cia wa 3, cia wa 4, cia wa 5, cia Juma na cia Kiumia tũgĩcemania. Rekei tũrathime arata aitũ arĩa me online-inĩ, arĩa me TV-inĩ. Arata aitũ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rekei tũrathime ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Twakwendithĩria matukũ maingĩ ma thayũ na ma gĩkeno ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. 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 Ngai amũrathime mũno makĩria tuonane mũthenya. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria mamũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Andũ aingĩ nĩ arwaru.